Sawa. Okay. Thank you. Yes. Sound iko aje? Chonjo. Thank you. Thumbnail bado. Asanteni sana, mko karibu sana siku ya leo muthenya wa Sunday twi haha. Twina Pastor Sam Mwaura kuma kuria Umoja 3 CCI Umoja 3. Tuikarite muno tutaguka haha na ngakorwo ndina request nyingi muno cia eroreria itu na mafansi maitu makiuga ni wega Pastor Sam akorwo agiuka tuthie na tabarire no itu na mbere ino ya iroto o tauri wa iroto kuguo ngakena muno ni undu waku we hau. Karibu sana muthenya wa muthi twina maundu maingi muno mega ma guteithia uguo ndugagithenge na ndukathiore mitambo iyo tugeithio ni Pastor Sam nigetha tucoke tuthie na mbere. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana Simon. Wiki ngima utiregaine. Niguo. Ni na uri okuo wega? Ni ndi okuo wega. Ngai ni mwega. Jesu ni andeithĩtie kumwenda niguo na kumurumirira. Niguo. Na ni ngenete tondu ritwa riakwa ribuku-ini ria moyo. Niguo. Ndithiaga iguru tondu ni kurathio. Ndina wira ati ni kurira wathire. Ni tondu wa muturire wakwa. Riu koguo kwi handu njetereirwo. Amen. Undu ucio ni undu ungenagia muno. Niguo. Asante sana Pastor Sam. Ndikwenda kuria mahinda maingi muno tondu ni ndiramenya muthenya wa umuthi ri no ndirithoma ciuria cia andu no ndirithoma iroto cia andu nijui andu ni matwetereire twina hakuhi mweri tutacoketie iroto twina mweri mugima uguo ni njui ringi no gukorwo kwina ciuria nyingi na onawe ni njui uri ona iria uritio na nyingi muno thimu-ini kwenda utuhoere nigetha tuthie na mbere. Kei tucokie ngatho. Jesu mwega na muthingu wega turume gatheru ka Ngai we wihuritwo ni tha na utugi na utana ni thengi muthamaki ni tondu wa gutanahira na kiheo kia muoyo ni thengi muthamaki ni tondu wa guturehe handu haha twaririe andu aria muthamaki wombire ni twagutia mwathani tugithie na mbere Ngai tutikwenda gwitongoria tutikwenda gutongorio ni meciria maitu mwathani twahoya roho waku mutheru atutongorie undu uria tukwaria handu haha mwathani reke twarie maundu maria maumanite na kuri we mwathani twi ni waharagia na njira iroto ni waharagia na cioneki ni waragia na migambo yaku ni twerekeria kuri we mwathani ni thengi ni tondu andu aya wahariirie ni thengi muthamaki ni tondu aya mena iroto ni thengi muthamaki ni tondu wa gutugwiriria maundu na maria mari hitho-ini ni thengio Ngai ni tondu oguragia maundu nigetha muthamaki matikae kuhanika thiini wa miturire itu tugithie na mbere mwathani tugitwariria andu marwarite ni twatangatha muthamaki andu aya reke muthamaki hinya waku honania na wohonio ukorwo iguru riao ringi kuri andu mohetwo ni bangi kuri andu mohetwo ni maundu mathi kuri andu mohetwo ni utharia kuri andu mohetwo ni umaraya ni twatangatha riu mohorwo thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia mwathani ni twakwamba ni tondu uguo watwikira nogu na thii na mbere na gwika thiini wa miturire itu ciana citu mwathani ci moko-ini maku na twatangatha riu guthie na mbere mwathani twarigiceria na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai ni twacokia ngatho. Amen. Asante sana so mko karibu sana na mundu uria gukiingira online ni tugikirite kukorwo kiuria o giothe kiria wina kio nigetha tukorwo tugicokia. Asanteni sana Pastor Sam. Tutiregaine nguka live ndirega guka live ndeigua na ta ndi mugeni. Okay. Twiri hindi yo ngitwari haha ri ni twaritie uhoro wa iroto iria Ngai akoragwo agikwariria direct tondu wanjirie ni kuri iroto ukoragwo ukiaririo ni Ngai eni
na ingĩ ũkanjĩra to Ngai waragia. Kwe nginya cia ngoma. Cia ngoma. Alafu he kĩndũ kĩmwe kĩngenagia, ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa iroto rĩ, tũtiaragĩria atĩ andũ nĩ makarota. Nĩguo. Iroto nĩ tofauti na mahunjio. Twaragĩria andũ marotaga. Nĩguo. Twaragĩria andũ manarota iroto ikauma. Koguo tũtimeraga nĩ mũkarota. Nĩ mũkona cioneki. Nĩ mũrotete already. Koguo tũrarĩria andũ already mena iroto. Na nĩ tũigire haha okohe njĩra Ngai ahũthagĩra. Ngai nĩ aragia mũno na njĩra ya iroto mũno. Wa kerĩ Ngai nĩ ahũthagĩra vision mũno gũtwarĩria. Na Saimo tiga nĩ andũ makĩhenania haha ona mũndũ maratũrorera haha. Ti andũ aingĩ maiguaga mũgambo wa Ngai. Okay. Ti namba nene. Na kũigua mũgambo wa Ngai ona ahunjia maratũrorera haha tondũ nĩ matwĩroragĩra. Nĩguo. Nĩ hinya mũno na ti kuga atĩ ndaragia tondũ Ngai na maũndũ maingĩ mũno mararĩria makwaria. Imagine thĩ ng'ima ati agathura niwe Ngai agathura niwe tu. Nĩguo. Koguo Ngai akahũthĩra tu second na tugaga maita maingĩ Ngai ndaragia ndagĩka nyingĩ atĩ atuĩke atĩ akwarĩria ta ithaa igima. Asa na nĩ ũrĩ kũrĩa andũ ũkaigua mũndũ ũcio ena details nĩ tarĩ mũndũ mararagia nake. Ati Ngai aranjĩra aracoka aranyonia aracoka aranjĩra ta thonga hani hau rĩu wĩ hau wenda we guoko kuorĩo ũkarigwo atĩrĩrĩ. Asa andũ arĩa tũrarĩria haha andũ aingĩ mũno maiguaga mũgambo wa Ngai. Ĩno mũgambo wa Ngai maita maingĩ na ndũkĩragia 2 minutes or 3 minutes. Nĩguo. Ndiraiga atĩ ndaragia ũguo no ti andũ aingĩ na ngwĩciria andũ no mandĩke hau. Mũgambo wa Ngai ndũkĩragia hau ndagĩka 2 ndagĩka 3 nĩ hinya mũno atĩ Ngai ahũthĩre ndagĩka ciake 10 nawe tu. Ngai na maũndũ maingĩ mũno araria. Alafu Ngai nĩ aragia na thĩinĩ witũ. Ngai no akwarĩrie kuma na thĩinĩ waku. Ũraiguithĩka kĩũndũ. Tau no iguithĩke ũraiguithĩka gwĩka kĩũndũ. Ũkaiguithĩka gwĩka kĩũndũ Ngai no kũhoteka kumanagia na hau. Ngai nĩ araria na thĩinĩ waku. Nĩ tũigire haha Ngai nĩ aragia na rwĩmbo. Tani nĩ njĩtĩkĩtie mũno rwĩmbo rwa rũcinĩ. Okay. Rũrĩa okĩra ũguo kĩroko irĩ wauma gĩtanda-inĩ rĩ he rwĩmbo rĩngĩ ũiguaga rũkĩina thĩinĩ waku. Kwĩ andũ Ngai aragĩria na nyĩmbo ũguo ũkaigua kwĩ rwĩmbo rwaina thĩinĩ waku ona ũkaigua nĩ ũkorire warũina. Tau no tuge rwĩmbo rũinagwo gũkũ thĩ gũtirĩ andũ a gũikara na gũtirĩ andũ ingĩurũka ndĩ mũgendi ndo. Rĩu ũkamenya mũthenya ũcio message ya mũthenya ũcio mbara nĩ nyingĩ mũno. Ũkamenya kwĩna mbara kumanagia na hau ũrarũa na no ũkore wĩ mbara-inĩ. Koguo kĩrwagu nĩ gwĩka rĩ Saimo nĩ gũkĩra na kumanagia na hau rĩ wambĩrĩrie kũregana na mbara ciothe na wambĩrĩrie kũrũa mbara icio tondũ Ngai akũhe message ya mũthenya ũcio atĩ mũthenya ũcio kwĩna mbara nene mũno. Nĩ njugaga okũrehe kĩndũ kĩana ndeithia mũno nĩ iroto. Nĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa iroto ciana ndeithia mũno ona tiga nĩ kũhũthĩra iroto. Saimo niĩ ingĩrĩ kaburi-inĩ tiga nĩ iroto. Iroto ciana ndeithia mũno ndĩ mũhonoku na itarĩ mũhonoku. Na ĩno nĩyo confusion andũ makoragwo nayo. Ngai ndatwaragĩria tondũ tũrĩ ahonoku. To nginya ũkorwo wĩ mũhonoku nĩgetha Ngai akwarĩrie. Ngai atwaragĩria tondũ ithuothe twĩ ciana ciake na ithuothe nĩ atwendete. Either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Nĩkĩo ũkoraga iroto marotaga marĩ ahonoku andũ matarĩ ahonoku maraya andũ matarĩ maraya nginya nĩ ũrotaga wĩ mũrĩu ona mũrogi. Wanaigua mũndũ akiuga hĩndĩ ĩrĩa we Ngai tarĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩ arĩ mũndũ mũru mũno no akĩrota Ngai akĩmuonia rĩngĩ wathi na mbere gwĩka ũndũ ũcio ũreka nĩ ngũkũraga. Mũndũ ũcio akĩhonoka. Ona mũndũ wĩtagwo Paũlũ rĩ ũrĩa wetagwo Saũlũ rĩu na nĩwe Paũlũ rĩ ndungata ya Ngai rĩ akĩarĩirio nĩ Ngai atarĩ mũhonoku. Very true. Hau nĩguo ona ndanaigua ũngĩthikĩrĩria testimonies nyingĩ cia andũ arĩa rĩngĩ ona ũkoraga nĩ ahunjia rĩ mũndũ ũcio arĩirio na niĩ ndirĩ ndecirio njugaga Ngai aragĩrio andũ arĩa ahonoku. Aca kwanja kohe andũ Ngai aragĩria mũno nĩ andũ matarĩ ahonoku. Nĩguo rĩngĩ makaigino. Nĩguo no Ngai nĩ atwaragĩria mũno. Ta rĩu rĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ agĩtũihũrire tũtarĩ ahonoku. Okay. Tondũ akĩrĩ Roho Mũtheru wa Ngai watũgucĩrĩirie kwĩ Ngai tũtarĩ ahonoku na agĩtuonia igũrũ rĩgiĩ mehia maitũ. Koguo already tũtahonokete rĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũihũrĩtie na akambia gũtuonia igũrũ rĩgiĩ mehia maitũ tondũ Ngai atwaragĩria ithuothe tondũ tũrĩ ake. Tathiĩte na mbere rĩ tathoma thĩinĩ wa Job nĩgetha tu understand wega Job 33:14.
tuthome hau na kamwira humburie nithie tũgũcokagia gĩkĩ. What does it mean seeing gold engagement ring melting out? Wanyita? Ndanyita. Nĩ kuonania nĩ kũrĩ na redemption. Tugaga maita maingĩ gold, ũngĩona gold thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, ĩmaanishaga ĩrũgamagĩrĩra gũkũrwo. Nĩ kũrĩ na ũkũri Mwathani arakũra, rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa family yake, thĩinĩ wa maũndũ make. Nĩ kũrĩ na ũkũri Ngai ararekereria. Wanjĩra Job? Job 33:14. 33:14. Ĩrauga atĩrĩrĩ, amũkwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe, ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Nĩ kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ. Ngoja, koguo Ngai aragia rĩ? Kĩroto-inĩ. Ngai no akwarĩrie na thauti, na Ngai nĩ akwaragĩria kĩroto-inĩ kĩa ũtukũ. Nĩguo. Koguo Ngai nĩ aragia na njĩra ya iroto, wa kerĩ Ngai nĩ aragia na njĩra ya mũgambo, wa gatatũ Ngai nĩ aragia na njĩra ya vision. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, andũ nĩ kũrũmbũiya matarũmbũyagia. Gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrio nĩ Ngai. No andũ aingĩ rĩ, tũtikoragwo na cuguri. Tuonaga nĩ kawaida. Ici nĩ iroto cia kawaida. Yani ũkaga gwĩka atĩa? Kũrũmbũiya. Ũkaga gũtindanĩrĩra. No ũngĩtindanĩra andũ arĩa Ngai ahũthagĩra. Nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩ Saimo, Ngai ahũthagĩra kĩ gũkwarĩria we? Tondũ nginya Ngai ũmenye nĩ ahũthagĩra mwana. He mũndũ wanjĩrire atĩ ona no ahũthĩrwo na mũgũrũki. Ngai akĩhũthagĩra bunda no mũndũ. Mbarathi bunda ĩkaria ta mũndũ. Ngai gũtirĩ kĩndũ atahũthagĩra. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ kwaga gũtindanĩra. Tathi hau kĩanda. Haya, hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ. Reke nyambĩrĩrie 15. Nĩ kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ, andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Koguo andũ rĩrĩa twathiĩ toro rĩ, kĩoneki-inĩ na iroto-inĩ rĩ, nĩguo Ngai atwaragĩria. Nĩguo. Na kwĩ andũ maragĩrio na kĩoneki, nĩ tũreka kwaria ũhoro wa kĩoneki. Kĩoneki no ũikare ũguo. Kĩoneki to nginya ũkorwo ũkomete. Aca. Kĩoneki no ũikare haha, wambĩrĩrie kuona kwanyu gĩcagi ũrĩa kũrathiĩ, na Ngai akwarĩria igũrũ rĩgiĩ mũtumia waku, na Ngai akwarĩria igũrũ rĩgiĩ mũndũ. Thutha wa second ta 10 kĩoneki-inĩ, no ũkorwo umĩte haha, ũgacera kwanyu gĩcagi, na ũgacoka. Nĩguo. Kĩu nĩkĩo twĩrĩta kĩoneki. Kĩoneki nĩ kĩndũ gĩũkaga tarĩ screen, tarĩ television harĩa. Ũkona kĩũndũ pa. Ũkambĩrĩria kuona harĩa Ngai, ũrĩa cũcũ witũ, ũrĩa mami witũ. Haya, kararũmwo nĩ ngui. Hena nyoka ĩrenda kũmũrũma. Kĩu nĩkĩo tũreta kĩoneki. Na gĩtikaraga. Mũndũ wetagwo Petro agĩrĩtire iringi. Nĩ kaũndũ gakũnyitaga kĩoneki ũguo. Gĩakũnyita tarĩ gĩtoro. O hanini ũguo. Ta werigwo ũguo. Na maita maingĩ niĩ ndĩ ngari-inĩ rĩ, rĩngĩ cia ambiria ũguo ngugĩtwo rĩ, ndahota gũkorwo na cioneki ta 10. Ndahota gũkorwo haya. Oyathiĩ ũguo rĩngĩ haya. Ngona. Oyathiĩ ũguo ngona. Na kwĩ andũ Ngai aragĩria na njĩra ya mũthemba ta ũcio. Koguo Ngai nĩ aragia na kĩroto, wakere Ngai nĩ aragia na kĩroto, na hĩndĩ ĩrĩa tũkomete. Nĩ tũroka kwaria haha maita marĩa Ngai aragĩria. Koguo tũingĩra thĩinĩ wa kĩroto rĩ, toro ũguo, nĩ kũrĩ level ĩrĩa Ngai atwaragĩria twakinya. Rĩrĩa twĩ toro-inĩ ũrĩa mũriku mũno, hingo nĩguo Ngai atwaragĩria. Ĩkoka hau kĩanda. Haya, hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ. Nĩrĩo ahingũraga andũ matũ. Hingo nĩguo Ngai ahingũraga. Rĩrĩa makomete akamahingũra matũ. Ũkambĩrĩria mũgambo, ũrakwarĩria, ĩkona, ĩra cũcũ wanyu ũna, ĩra mũndũ ng'ania ũna. Na kumanagia na hau rĩ, ũkamwĩra, ũkamenya ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Koguo Ngai nĩ aragia na mũgambo. Na ũtaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Na ta imagine, na ũtaro ũrĩa atara Ngai rĩ, atũtara hingo ĩyo, tondũ Ngai nĩ atũtaraga nginya twĩ kĩroto-inĩ. Saimo Ngai angĩgũtara wĩ kĩroto-inĩ kwĩra atĩrĩrĩ, haya, tiga kũrutithania biacara na Pastor Sam. Agagũtaragĩrio kĩigua kĩũndũ, tigana na mũtumia fulani nĩ maiki yakwa ndĩrerwo ĩthĩ hau. Tigana na mũtumia fulani nĩ gũgũtunya mũthuri. Nĩ kwaga twagaga kũigua ũtaro wa Ngai. Haya, tigana na mũndũ fulani, ũcio nĩ gũgũtunya mbeca. Na imagine, Ngai angĩgũtara ũguo rĩ, ũrĩa kũigua rĩ, ũkoraga atĩrĩ kumanagia na hau, maũndũ macio rĩ, nĩguo meka atĩa, nĩguo mahana. Ĩndĩ nĩ ũkomaga ũguo gokĩra na kĩ idea. Ĩni kĩũru mũno. Ĩni. Actually nĩ ona ndarĩkirie kũmenya ona ũngĩkenda wega rĩngĩ rĩrĩa ũrenda gwĩciria wega thiĩ handũ hahoreru. Wambe wĩhingĩre
ona kana kono ni uthiice gwikare ta thiku igiri uguo Ngai ni akwaragiria by the way Ngai agwekea idea ona Ngai ni akuheagira idea ya biashara kiroto-ini niguo ungigura mutu uyu ri no wendie kuna nima thate nima ungigura mburi haha ri no wendie ana 500 Ngai maita maingi atuheaga idea thiini wa riria twitoro ukigukira uguo kwena ki idea tauni ngeka kanitha ri Ngai anjirire na ndiga kwa Saturday waka kanitha yo uguo ri ndikurika kahinda-ini gaka na ndiga kwa Saturday thi wiki o no cenjia plan iyo no migiti o Ngai aheire idea yo kiroto-ini na idea yo kindeithia tondu maundu maria macokio kumira thutha-ini ucio ndingiarikire kanitha-ini niguo ndamenya ni maundu mari maritu Ngai ni atwendagiria idea kiroto-ini koguo ni wega muno gweterera na ni njugaga haha o mbere atuthiite gutaura iroto ni wega muno kumenya atiri rwokira ni kiroto kikurotire oko gi kiroto kiega ri kihoere oko gi kiroto kiuru ri gikanje niguo tondu ni kuri iroto njuru na maita maingi ri ni tugaga haha ungiona Ngai agikuguriria undu Ngai akuguriria undu ucio nigetha ndukae kuhanika to Ngai agikuguriria kwanyu ni gugukuo Ngai akuguriria nigetha urugame mwanya-ini na wethe andu ringi murugame nao mwanya-ini nigetha maundu macio ri matikahanike tondu Ngai ndangikuguriria ati Pastor Sam ni egukua atari na kihonia kiria kingigiria Pastor Sam agigukua ungiona gukirwo ni gikua kana Ngai agikuguriria uhoro wa gikuo umenye gikuo kiu gitumanite na kuri Ngai tondu Ngai ndanginjira ni ngukua tondu we sai mundu ungiteithia Ngai kunjuraga nima Ngai akenda ona hatiri handu ndirokira koguo ungiona Ngai akigure maundu macio aguragia ringi oko ni gikuo kia ngoma ni mubango ringi wa Saitani na kumanagia na hau tongirugama mwanya-ini ri no tuhote gukanja gikuo ni njugaga haha na ni wega muno Simon njuga haha niguo andu aria tuhuthikaga ni Ngai ri na iroto ri maita maingi no tuhuthike ta prophet no tuke gutuika anabii na to nginya tutuike anabii Ngai no akuguririe ndumiri ya muthenya ucio tu na tikuga ati no atuika ri munabii no akuguririe ndumiri ya pastor muthenya ucio nigetha ringi urugame nake no ri munabii no ko intercessor maita maingi intercessor andu aria mahoyaga muno ta Pastor Sam tondu ni nyendete mahoya muno intercessor Ngai ni amaragiria muno na tikuga ni anabii amaragiria nigetha mahote kuru niguo mahote kuhoya ni ndanyita thina be hau kianda hau kianda hakauga atiriri nigetha atigithie mundu rithugunda riria ethugundite alafu ri ungithoma Biblia ni akwaiga atiriri Ngai ni arehaga kiroto nginya kina guoya tau no urora ne toigire haha Ngai no akurehe kiroto na ni ndanekora hau ukona urwarite murimu uyu itari muhonoku ni ringi ona muma ni ugubangite maundu matari mega murari mwonane rucio na girlfriend yaku utuko wathie toro ri ukona mwiri uihurite mathundo au ndungithie ukumubroka hau ukona urwarite ukona kiuma uraumio nja Ngai ugicokagio ti tondu ni ukurwara no Ngai agukania thiini wa kiroto tondu Ngai ni arehaga iroto cia gutukania no ngithina na mbere no ndu ucio mathugunda maria tuma moru na mori hingo tutige niguo ndihe kiroto na mwirore witu urotaga kiroto makiugika gwikira guoya ni bio ta kiroto kingi mundu ungi anjeri ati arotire ni muthuri kiroto kiuge akiona ati mutumia wake ki uguo ti akirire kimuhura ruhi no yo ni akihura mutumia wake ruhi akiona nima uguo arotama uguo niguo mutumia wake areka tondu arotete mutumia wake akiuma nja wa kihiko haya ona ni ndaririkana he rugano ndekire gukurwa ni pastor na ni murata witu arotire akomete uguo ri ati arotire ahurire mutumia wake thimu ekwa muthuri ungi akimuria atiriri niki kiratuma unjike uguo riu ni muthuri wa muri uguo agicoka akiona ati mutumia wake nioka ahingura murango kahora nigetha ingire bedroom na acenjie nguo na ihenya niguo ndageke atia na muthuri agiukira nona haria agurumukiire akorire mutumia akiingira bedroom kahora o uria arotaga akimenya bas ino ni confirmation ya undu uria ngurotaga ni ithiaga uguo na ndinaiga uguo no maita maingi Ngai ni akoragiria iroto direct no gukora niguo kurahanika na Ngai ago confirmire uguo niguo kurathi na mbere no tuigire ha ungire kumenya kana kiroto gia Ngai agikonia ringi thiini wa kihiko giaku kwina thina wa kihiko kana mutumia waku kana muthuri waku ni arauma nja wa kihiko maita maingi ni kuona ikinya
wanjiri ungiona ikinya rikinyitwo mugunda-ini waku umenye gikinya kironeka niguo ni kuonania already kwina karoho kau gotharia karenda kuingira thiini wa kihiko-ini giaku arabu ni kwiro iroto ta ici Saitani angirehe thiini wa kihiko nigetha igo separate nigetha igo separate na mutumia waku kana he kindu Saitani arenda kuingiria he roho arenda kuingiria ringi wotharia thiini wa kihiko giaku na family teno yagirire ni kanyita na moko na nigetha irege undu ucio kiroto ta kiu ringi Saimo ungirota ri kiroto kia muthemba ta ucio ringi ngira kuguriria ri ni kuonania ringi kwina roho ngihuthika thiini wa family yaku na kile mwagu ni gwika ta family ni munyitane moko na kumaragia na hau muregana na roho ucio wa last thiini wa family yanyu uguo ungikarota kiroto giothe kiegi kihiko ni urabatara kuhoya muno tanamba gutua itua riothe ni urabatara kuhoya muno tondu ni kuri iroto wambe umenye atiriri kiroto kiu ni kia ngai kana ni kia ngoma arabu ni twiraga mundu ni tugaga ha ni wega muno kwira ngai njokerera undu uyu na tondu ngai ni wakuhete kiroto kiu agikorwo ni giake ngai no agagucokera niguo kana ngai aurehe undu ucio utheri-ini makiria ma kiroto wow thank you kana niguthoma iroto cigana no uthome Margaret Wanjiku arauga aki nimeota mara mingi nikirudi my primary school naingia class na keti tunasoma hesabu ni tuigire haha maita maingi kiroto giakwo no gicoka thukuru na ringi no wahikire na no umire thukuru ni kuonania thiini wa muturire waku kuri ho wa gucoke na thutha arabu kana ni kuri kigeranio utari wakira kana gwi test ugwaga thiini wa mutoro waku ringi mwothe ni warehe kigeranio thiini wa mutoro waku no gakora kumanagia na hauri tuna hituka kiroto kigeranio kiu nikio utangihota guthii level yo riu koguo mundu to no ekore thiini wa level ini imwe athiurukaga handu hamwe agacoka handu hau no ngimuria na confirm hau uguo niguo mutoro wake ohana Margaret Wanjiru ni ngwenda confirm David wa Naru arauga atiriri what does it mean to dream having sex with a girl who is close and if you don't you find yourself masturbating kiu ni kiroto gitari kiega tondu tuga hindi ciothe ungirota wone ureka sex maita maingi na mundu utoi kana na mundu uwi no araiga ni mundu wa karibu nake kona ni kumanagia na hau tugaga demons kile ciikaga ri cioyaga image ya mundu ikehania ikehanania na muiretu ucio no tiwe na kumanagia na hau ri kiria wathondeka ri ni kirikaniro wathondekirwo kumanagia na hau tondu kiu ti kiroto kiega ni kiroto kina ungoma no kure kumanagia na hau ri angikora hari kihiko-ini kihiko giaku no githuke kumanagia na hau ri no kugie na roho wa gucoka na thutha na kuingira roho othata thiini wa mutoro waku tondu hinya waku wa guthie na mbere ri niguo kumanagia na hau niguo Saitani arahuthira na ngwiciria andu me haha ndionete mundu akomentete handu na andu makienda kuonania ati kurota kuringana na ati ugika sex ati ni undu mwega undu ucio ni undaimono tondu mapepo maya maingi wonaga magiaga andu maciaragirwo kuma giko-ini kiu ka ariu a ngai iria maikorokire guku thiri magiukire magikoma araikaria niguo kumureka uguo giciarwo marimu manene na makiambiria kwagagia thi no tuhuthie undu uyu no ni kuri maroho maria matugucagiria gwika kiundu kiu he kindu makoragwo makienda kuma thiini witu na mundu ratwirorera angiko ni urotaga kana wikaga masturbation ona angiko wi mutongu ete nawe na mbeca nyingi ate no ugathina tondu uyu ni murango uhinguraga wa guthina riu no ukore mundu ucio kumanagia na hau maundu make mothe ri marugamite na kumanagia na hau kana mundu ucio ni mundu wina destiny nene no kiria Saitani enda kunina thiini wake ri ni destiny yo koguo kiroto giothe urona ugika sex na kwaje na mundu utoi ni kuri na kirikaniro unyitithanagio mundu uyu ta riu tuge ringi mundu eguku na ringi partner wake diaspora ti wega Saimo tajira atiriri ndikwenda twarie maundu maya ni turika kumaria haha ni hinya uriku ucio ni kigia kuguciriria mutumia waku murimu na ndari haha niguo na wona fiu ni mutumia waku niguo na mwakinya level yo tondu ugithi uguo na njira ri ndongiona ugikinya ati riu wiyone ati ni sex ureka wi fara niguo kindu kia mbere nginya wambe umenye atiriri kiria kirahuthika ri already roho waku ri niguo wingiritwo thiini wa sex na kumanagia hau ukahota gu process mwiri na guo mwiri ri ukahota ku release hinya uria wi thiini wagu uguo ti wega ni uru muno ni kuri kirikaniro thondekaga kumanagia na hau tathikiriria ngwire gukio nginya mundu rume ta mundu giranjirire ati arahakirie kiroko tene muno aramaka muno ati akwete agika sex na guka wao hai na ni mundu rume
ucio nake riu ucio ngoma iria nacio ciina ngoma kanjira atiriri anjiri ati ni ndokira pastor ndimenete guka kai na guka wena miaka ta igana ambitie ha kanjira ati ndimanyi demons igugukinya kaida kau hau akiri horu piu atirefo yo riu kai ni nginya nda ona ndiu ndathekia ki because that is very serious ma anjiri uguo te na akeja pastor tiritari mo ni ta maita ta matatu ndikoraga uguo ati ndokira uguo njigua ndimenete ndigua kwaria na mundu niki giatuma uguo tondu roho wake kumanagia na hau niguo urahuthika gwika maundu macio na ni athondekirwo kirikanio kumanagia na hau na no kumanagia na hau akinyitithanio na maroho mako ringi roho uria atoririe gukawe roho uria utumaga gukawe athine kumanagia na hau ni anyitithanio na kirikanio gia ona ungikimena guka fiu uigue to takienda kumuona tene na tene fata no kuhoya niguo na kwira Ngai aingirire okay saimo he undu ngwendaga kuga haha he andu makoretwo makinjuria kiundu giki ni uri muno kurota ukiheo kindu thiini wa thi ya kiroto taki tau no ukore ona mundu ucio na ringi mutiranageria ringi ni okakuhe nguo nguo thiini wa thi ya kiroto na tuigire haha nguo ni identity ukona ati mundu ni okana ku na ndu mwena ni thu yaku ringi ni okana akuhe nguo kumanagia na no ukore identity yaku kumanagia na ni acenjani okay andu monaga ginya ni maheo bete ona mundu ucio ringi na ni akuire ta imagine urarota na ringi na mundu akuire noka thiini wa thi ya kiroto ukona hingio ni akwikira bete iyo ni aku engage bete ni aku engage na kumanagia na hauri no ukore ni wanyitithanio he kirikaniro kiria wathondekirwo kumanagia na hingo iyo niguo ni tuge ona wahota kona ginya mundu agikuhe kiheo okay thiini wa thi ya kiroto no maundu macio ni makoragwo me ugwati muno thiini wa miturire itu na nikio tuga ginya iroto cia kurota ukiria irio kwani okuhe kiru saitani anyitagira andu ni roto cia kuheo irio kwanza ugakorwo uraria mairio matari na riri ni wakora ate mairio mari uraria ri wina we ginya ni mombe ni ngi ukona mama urithirio takataka thiini wa thi ya kiroto okira ma waririkana kirio ginya ni uraira ngoro ginya ugiukagira ukaigua ginya manyamu utamayurite kanua tondu thiini wa thi ya kiroho ri ni kuonania ni kuri maundu maingirio kumanagia na hau saimo ginya andu ingi magurukagira kiroto-ini aya andu ingi magurukagira kiroto-ini tugaga haha ona gutuika andu matiendaga twarie maundu maya no ni uma mugaga ndabataraga kuma Mombatha oke Nairobi nigetha akoroge akorogagira kiroto-ini tondu twaingira thiini wa thi ya kiroto ri maroho maitu ri hingo ni kwarahuka marahukaga na ikio gitumaga hingo yo ri andu ni marotaga tondu maroho mao ri ni mahotaga kwarahuka kira kigiragia riu roho itu ukorwo wina ukiruta wira muno ri ni tondu riu ni urahinyiririo ni mwiri na ikio gitumaga riu umenya Ngai ni roho umenya saitani ni roho koguo ri Ngai aragia na maroho maitu na ikio riria twakoma ri kuma kahinda kau gakwa gekega muno ka Ngai gutwariria na gakoragwo kahinda kega muno ka ngoma gutwikira maundu na gututhondekera irikaniro ona gutwariria na gutuhuthira kumanagia na hau riu ni gukuringana we uria wiigite kana ni ngoma wahingurira kana ni Ngai ugukwariria tugaga kwi maroho mithemba etatu kwi human spirit holy spirit na evil spirit na ithuothe gutire mundu utaingagira thiini wa thi ya maroho niguo either kana we muhonoku either kana nduri muhonoku mundu wothe we muoyo either kana ni oe Jesu either kana ndamuoe mundu wothe we muoyo ni ingagira thiini wa thi ya maroho na gikonyitanite wega na Ngai ucemanagia na Holy Spirit uria uhotaga gukugwiriria maundu maria mekuhanika uria uhotaga gukugwiriria iroto na njira muthemba tocio uria uhotaga gukuhe ginya cioneki na ngikota nyitanite wega na Ngai ri ni utungatagirwo ni evil spirit tondu nake wira-ini niguo hau ni ukoraga urarota iroto uratengerio ugatemengo ndakura he saitani andwarite riri na guku nguriva nguriva no nguriva herwe na hau rwetagwo athiriva ni ndaruona ngatona ku kianda ngonaga mambara iria iwitwo ku no hiyo na ndeka mathabu atiriri kuri ingi kaumira nigetha nduike ati ni ndona rami na gutiri andu angi ni mapepo iguru ni kuonania saitani ohete roho waku akawiikurukia thigethemba kiu imagine ungikaiga ni umire ni itana honoka ri ndaturaga ndotaga atiriri kundu nyambataga kirima o ndatua kumira ri ngaharuruka ugacoka kuria thi ngacokio nguriba na kuria ruini na inde ciothe ndonaga nie kumanagia na hau ngirwa na maroho macio imagine to kuhinda nyitithanitio na mapepo maikamba
mapepo mango river mau nimo maturaga macokagia mutoro wakwa thutha na nderoraga ngakoroguo mutoro wakwa turaga kwi kundu itakiraga thia gwika ati kwi bara ndwaga bara itamenyaga ndwaga naho bara itamenyaga ndwaga na ki bara nyonaga ati ndi kundu bara thi iguru na no bara isa cirei ukona ni ta video na wa kirari ukaigua ma gwi bara orwite sai mundu yukagira ukona wi kundu kurwaga ukarota ukirwa ma okira ukaigua ma unogete kana ukarota utengeretio riu nginya ugakinya handu ukona riu nginya maguru ni mathira hinya ukona ni ukambia gukuruma ukona ni wanyito ni wakuruma thiini wa thi ya kirohoma ungiguuririo niguo uguo niguo mutoro waku ukoragwo ugithii athomera riri nigetha tuhure muhuri no horo uyu niguo maundu ma matuko ma tene wa keri kenda no uthome hau 29 maundu ma matuko ma tene wa keri kenda 29 ikauga atiriri 29 ikauga na riri ciiko iria ingi cia Sulaimani cia mbere ona 28 nao andu magagitwarithagiria Sulaimani mbarathi macirutite Misiri ona mabururi mothe na riri ciiko iria ingi cia Sulaimani cia mbere ona cia kurigiriria ri anga itiandikitwo uhoro-ini wa Nathani uria munabii mako tu maundu ma matuko ma tene wa keri kenda maundu ma matuko wa tene wa keri kenda 28 ini akire hodi tathoma nao andu magagitwarithagiria Sulaimani 27 pore nake muthamaki ucio agikingihia betha o nginya ikonagwo ihana ota iri mahiga matheri kuu Jerusalemu onayo mitarakwa akimiingihia ota miboro thandi iria iyurite bururi uria muguu ni undu wa uria yaingihite ni hau abotige ni tu wega uhoro wa Sulaimani niguo na uria Ngai ahoire Ngai akimwira mwathani ekwenda muhe ugi niguo nigetha hote gwatha andu aya na nigukwirite ha Sulaimani ahereirwo utonga wake indo ici ciothe ena cio ahereirwo thiini wa thi ya kiroho Sulaimani akomete mundu mukigu agiukira ri ari mundu mugi Sulaimani akomete mundu muthini agitonga ri okirire mundu mutongu tondu Ngai umenya amoririe thiini wa thi ya kiroto akoma amoririe na kiroto akimwira ni tondu ndunahoya utonga wahoya ugi nigetha hote gutungata andu aya na kiugo kia Ngai kiugaga gutiri mundu ugabunja record ya utonga tere hari na Sulaimani niguo ko ahereirwo ki thiini wa thi ya kiroho niguo matiragia hana Ngai kiugo kia Ngai kiaragiriria wega gitaragiria wega ni kiroto tondu kwi ni indo ona andu aria matongaga Ngai atutongagiria thiini wa thi ya kiroto andu aria mathinaga Ngai Saitani amathinagiria thiini wa thi ya kiroto niguo ugakora kumanagia na hauri ni watunyirwo indo ciaku thiini wa thi ya kiroto koguo ni wega muno kwimenyerera na tugaga ugithie toro abohoya iroto ciaku niguo abohinge mirango yothe Saitani angihuthira tondu no uthie toro wi mutongu uyukira kiroko ukire utari onaki koguo ni wega muno kumenya maundu maingi mahanikaga riria twi toro niguo ndui na saimo nginya mundu gukura akurage toro ni ma akurage toro ndukuraga ugithiaga ukuraga wi toro koguo thiini wa thi tuingira thiini wa thi ya kiroho ri riria twakomari ni kuri maundu maingi macenjanagia andu ingi nginya macenjanagirio destiny ciao thiini wa thi ya kiroto kwi mundu ngiwirigite kunjira pastor ndo arota ndiye to kibande giakwa kibande ni uru kuyu umenye kumanagia na hau we kibande nikio umenya gikuhuthagira kihuthika guthi kuruta bengi mbeca maundu maku mothe by the way kila kindu gikibande-ini riu ni kuonania kumanagia na hau identity yaku muturire waku wothe ni wathie niguo no nginya hoye nginya ukatigira ni wacoka no wacokerio kibande giaku no maita maingi tutitindanagira ndirarotire thiä tå kä ra kä bandä na he må ndå wanjä rä te atä rä rä ndaririkana arotirwo aiyä two thimå
no akiona ni amikinyira na amicokia ni kuna maundu make communication yake kumanagia na hau ni kuna maundu make ringi mabata manaiywo thiini wa mutu wake na kumanagia na hau ri ni ahotete kumarikava kiroto giothe ungikarota wone gitiri no hotani no nginya uhoe nginya kiroto kiu gigacoka kino hotani niguo tau kiroto gia kuona ukihotwo hindi ciothe aturarwo ukahotwo no nginya kumanagia na hau ucoke uhoe na kumanagia na hau ri nigetha wione ni wahota niguo wow thina mbere guthoma iroto haha Pastor Sam thoma nigetha to cigana ta 20 haha okay haya thie Joy C huwa naota na kwetu kama kila siku mara mob naosha na pia nikiwa shule ya primary haikuangi ndoto ni vision nimejaribu but huwa inajirudia no kore tugire maita maingi Saimo no twende kumenya mundu uyu eko tondu tugaga maita maingi ri tangikoro ne nyumite gwitu ri utakiko kwina undu Ngai arende kobundithia ri nigetha hote ringi gucenjia family yitu ri kwi maundu ma kwanyu ringi maroho makunyitithanigia na maroho makwanyu no uyu arona ati ni guthambia rathambia koguo kuna ndi ati kwina maundu ringi mana korwo kwao thiini kwina giko kwina maundu matari mega ringi kwina iconoko ciana korwo kwao ni ageria no kumanagia na hauri akoraga ati ni araremo no ngimuturia muno kwi maundu ma coffee ni eriragiria gwika undu mona fulani ni eriragiria family we irugame ni eriragiria ringi hiko cia kwa irugame kwina giko ringi kiana ko thiini wa family ni ciao no kumanagia na hauri akaga hinya wa kuhota guthii na mbere konania ni kurikana kwena irekano ciako saitani ramunyitithania nacio ni irekano cia giko irekano cia maundu moru ni saitani arenda kumanyitithania nacio okay Joy C gwiciria no waigwa hau Julie she's reality let's talk arauga atiriri why I dream always with my dead parents or people I know ni uri muno ne tugaga andu ni mahuragwo no ni uri muno kurota na mundu wakuire na ne toigire haha ongirota na mundu wakuire wago ni kumona thiko ya mbere nginya thiko 40 cithiete muno tuge taru mai mamu itu ni akuire ni ndire mai mamu diagro ni kurota nake kuma athikwo thiko ikirite 40 ingirota nake ri tiwe kumanagia na hau ringi kwina kirekaniro gia gikuo no kore kwina kirekaniro gia gikuo thiini wa family saitani enda guthondekera family iyo no kugie na gikuo kingi family ino ingiga kuhoya wa keri no kugie na gikuo cia maundu wa gatatu kwina roho wa kieha wa kana kwina roho wa maithori thiini wa family ino yao na kio Ngai aramwarat nigetha hote kurwa bara ya family yao haya haha he mundu ngiroria atiriri niliota nikiwa nimeletewa samaki imeiva nikakataa kufungua imeifa kakata akirega kumioya samaki hiu maita maingi thamaki ni tugaga ni weothe ucio aregire kuoya tonga maita maingi thamaki ni rugamagirira weothe niguo ni utonga no riu ri konania ringi Ngai ni amuheaga chance ya guthii na mbere thiini wa mutoro wake no ndahuthagira chance iyo wega aretwo Irene Wanjiru ni urabatara kuhuthira chance iria Ngai arakuhe cihuthire wega na arauga aregire kumioya ati tondu mari na murata wake uguo ni chance hihi yarehetwo ni chance Ngai ringi amuhete thiini wa mutoro wake akarega kumihuthira no gakuhuthira kanya karia ka Ngai akuhe ringi kwi chance yuka thiini wa mutoro-ini wake ringi ikagiririka ni arata kana arata makamuhingiriria kana andu hakuye nake makagiriria kuingira thiini wa destiny yake hena mundu roria atiriri father in law akikojoa kwangu ndani ya nyumba akiwa mlevi inamaanisha nini ti wega not father in law wake twabe tumenye uguo umenye kindu kia mbere demons no see image wa baba wao ucio nigetha kumanagia na hau ri imwe ithokie ringi kihiko giake no kore kwina maroho ma kumahurithania ta family na ngwicira ndagacoki haha no ucio ni uhoro wa mano wanyandikira kana kwandikira thimu-ini yaku na kumanagia na hau ri no gukorwo kwina waste kwina maundu matari mega saitani rende kuhanda thiini wa kihiko giake no atucokerie gikoe na umiru wa gucokia uguo no gukorwo uguo kihiko giake kumanagia na hau no kigie na bara na kigie na thina wake konania tondu tugaga mathugumo ni waste ni maundu matari mega nimo marareho thiini wa family yake toko ti father in law wake ni demons iroya
father ino tereke njire andu haha he mundu watwandikire haha Saimo ati roto ni ihorithanagia andu na ni hengecithanagia andu niguo na gutire sukari ni mwega niguo no Saimo ongire sukari muingi no uguthukie nema maguta ni mega no ungihuthira maguta maingi no maguthukie nyama ni njega no ungire ningi muno niguo guthukie koguo twenda kuga atiriri ni wega muno Ngai akuhe ona oguri wa iroto na nituga kiroto kingi kugia ira Ngai ago family ringi na tugaga kiroto maita maingi ungiona kiroto gigicokera rita ria mbere rita ria keri rita ria gatatu Ngai arakura undu ucio wiho urabatara oya ikinya na ihenya tondu Ngai ni ragia rita ria mbere uria tona na akari rita ria keri andu mangiga kurumbuia koguo ungiona Ngai agigucokera undu ni kuona ni undu ucio wiho na ni ukuhinga na ihenya niguo haya Stephen Ruraya niliota watoto wa beshte yangu wakifanya tendo la ndoa na ng'ombe ujira rotire ciana cia murata wake cikinyita ng'ombe kia hinya no ikoro ti ciana icio nĩ tũrĩka kwaria haha ũhoro wa mapepo maihe metuaga ihe nĩ kũrĩ mapepo metuaga ihe nĩ mapepo maihe makoma maihe ithuĩ ti marĩa marumaga Elisha makĩmwĩtaga kĩhara nĩ kũrĩ demons ciũkaga cina mũhiano wa ihe uguo no kothi ciana icio asa ti ciana icio no kore kumanagia na haure ni kuri na kirekaniro gitari kiega maundu ma demons irekaniro itari njega tondu umenye ni hinya muno pole wacha niseme hivyo itari muhonoku ri ni itari muhonoku tondu giciretwo ndi muhonoku niguo he hindi ndi mwanake he hindi uguoi ngiona mundu ndendaga kuhikia hingo gatirifu-inĩ kau itari muhonoku niguo no twe nyũmba ri gũgĩũka kĩroto ngiona ĩno nĩ mbũri na niĩ ndĩ mũndũ yani Ngai ndakonyonia atĩrĩ mũndũ ũyũ ti wa mũhĩrĩga waku ũkĩona mũndũ ũcio mbũri ngiona mbũri na niĩ ndĩ mũndũ na twĩ nake ona ndiaticire tondũ Ngai arenda gũkuonia ta rĩu ici nĩ indo nĩ maũndũ matangĩhanĩka ciana na ng'ombe niguo kuonania handũ hau hena nditi hena demons na hena kirekano saitani arenda kurehe thĩinĩ wa family ĩyo rĩngĩ kirekano gĩtarĩ kĩega no ũkore andũ acio mengĩ no ũkore kwĩna roho ũcio andũ arĩa manyitaga ng'ombe kwĩna maroho macio ma mbũri koguo family ĩyo rĩngĩ nĩ wega ihoerwo Saimo na Pastor Sam, please help. I'm passing pain, difficult life. When I'm in fasting, I dream having sex even to a madman. Not for one. Ta imagine tari mundu ta ucio na andũ arĩa mũkĩnjĩra gũtirĩ ngoma ta imagine mundu ucio arona ndui gũtirĩ ruo ta rũu ucio nĩ arabatara deliverance have sex na mũndũ mũgũrũki kagia atĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ Saitani agũthondeka kumanagia nao no tirita rĩmwe angĩkorwo ti mũhiku rĩ angĩgĩkora kumanagia mũndũ ucio ndangĩhika tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto rĩ mũndũ ucio rĩ kwĩna kĩrĩkanĩro kwĩna gĩko kwĩna maũndũ anyitithanĩtio namo kumanagia nao na tugaga maita maingĩ ũngĩona andũ arĩa ũkĩrota have sex kumanagia na hau kĩhiko gĩaku no gĩthũke angĩkorwo ndũhikĩte no wage mũndũ kumanagia na hau tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho we mũhiku wĩ mũtumia wene wĩ mũtumia wa ngoma wĩ mũtumia wa mũndũ mũgũrũki wĩ mũtumia wa maroho wĩ mũtumia wa mũndũ mũgũrũki ta imagine ũngĩcoka gũka kũrĩ we koguo andũ warĩũkaga roho ũrĩa wogũrũkire ona mũndũ ũkagũkũria rĩ ũkambĩrĩria gũkũhũra niguo ũkona mũndũ ũcio nĩ akũria mũikara thikũ igĩrĩ mũndũ ũcio ndagakũhũrĩra thimũ rĩngĩ ndagakwĩra thimũ tondũ kumanagia na hau kwĩ kĩmũgũrũki gĩkomaga nawe na no igua fasting kwanza nĩ arabatara mahoya na deliverance na kumanagia na hau nĩgetha Mwathani ahote kũmuohora kũrĩ ciũhota icio tuga ũngĩona kĩndũ Saitani ararũa nakĩo no ũkore mũndũ agĩthiĩ kũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩna maũndũ Saitani arenda kũiya kwĩna irĩkanĩro arenda kũmũthondekera tondũ aramenya already thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na kumanagia na hau rĩ kwĩna irĩkanĩro arenda kũmũnyitithania nacio itarĩ njega niguo okay haya Zipi the Hebrew woman, hello brothers, ukiota ukipita katika maji mingi imefika kwa kifua na umeshika katoto kachui, on other side lion coming towards me kabla nitoke kwa maji. Uone kuga ateli mundu cio bara-ini na thaici tweka ati na bara ĩrĩa ararũa rĩ nĩ destiny yake nĩyo Saitani ararũa nayo. Okay. Nĩ arageria mũno tondũ menye Saitani ehananagia na mũrũthi na tugaga ngarĩ nĩ roho wakĩo noho koguo kwĩna roho ũrenda kũnoha kĩrĩa anyitĩte akuĩte kana ka ngarĩ ena destiny
nĩ kana kangari akuĩte kana gake ni kana kangari arauga atiriri umeshika katoto kachui ameshika katoto kachui kana kangari ni roho wa kiunuhu niguo arafu kwina demons irarwa nake already nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa roho ũcio okay wĩ thĩinĩ wake okay already enaguo koguo kĩrĩa arabatara gwĩtigithũkania naguo nĩ roho wa kũmũnoha nĩ roho wa kĩunuhu tondũ tugaga ngari maita maingĩ nĩ roho wa kũnuha nĩ roho wa kũraga already kwina roho rĩngĩ wa kũraga mũtũrĩ wake destiny yake ona ageria rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩ rĩu no kũrĩ thĩinĩ wa kwina moritũ maingĩ mũno no akwandĩkĩra hau thĩinĩ wa mũtũrĩ wake wĩihũrĩte moritũ wĩihũrĩte mbara agĩcia rĩngĩ nĩ akumira thĩinĩ wa mũrĩmo ũrĩo ũgakora ningĩ bado kwina agakora mũrũthi ũmwetereire kwina maũndũ mamwetagĩra rĩngĩ ndia gũkinya thĩinĩ wa destiny-inĩ yake eci nĩ kũingĩra nĩ ateithĩka harĩa athiĩ ningĩ kwĩnyitĩrĩra agakora kumanagia na hau kwina maũndũ maramũhingĩrĩria na no kwandĩkĩra hau akwĩra kana niguo katigwo niguo niliota nikicomfort my friend ati juu mama yake amekufa mwathani agĩkĩmũhe kĩheo kĩu gĩa kũmanĩrĩria kumanagia na hau okay na toko ti mamu wao no mwathani nĩ wekire ũndũ ũcio thĩinĩ wake ũgatugire maũndũ maingĩ ngai atũheagĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho koguo ngai no amũhe kĩheo kĩu gĩa kũmĩrĩria andũ na kumanagia na hau no akore akĩũmĩrĩria andũ aingĩ mũno tondũ ngai nĩ wekire nĩ agwĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wake no kore andũ matarĩ kĩndũ matarĩ na mwĩhoko ngai no amũhũthĩre ona ta mũhunjia ngai no amũhũthĩre ta mũndũ wa kũmanĩrĩria na mũndũ wa kũrehe andũ hamwe rĩu rĩ mũnene Nyawĩra ena ndeto ati niliota tumeshindana election na Rais Trump na nikatangazwa mshindi nĩ kĩega no ti ũcio ũrĩa tugire na image no kũrĩa kumanagia na hau rĩ ũmenye thĩinĩ wa level yake rĩ ũngĩona ũkĩrota na president nĩ level-inĩ ĩyo ũrĩ okay kumana enda level ya igũrũ mũno na kumanagia na hau no kore destiny yake ena destiny njega mũno na kwĩna maũndũ makoretwo mamũhingĩrĩirie kwĩna test akoretwo atahĩtũkĩte no test na nĩ test ingĩrehe ũcenjeku ingĩrehe gĩtĩo ingĩrehe gũthiĩ na mbere na icenjie mũtũũrĩre wake na njĩra nene mũno na rĩu maũndũ-inĩ macio nĩ atoretie rĩu nĩ akorwo ready kũingĩra thĩinĩ wa kiwango kĩngĩ tondũ kwĩna kiwango kĩngĩ ngai kũmũtwara rĩngĩ nĩ akoretwo agĩstruggle nĩ akoretwo ena maũndũ he maũndũ akoretwo he test akoretwo agwĩte no kuma rita rĩrĩ ngai nĩ agũcenjia mũtũũrĩre wake na njĩra nene mũno nĩguo Monica Njeri arauga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩritũ me I always dream na dirty water na mtoto akianguka kwa borehole imejaa maji chafu. Another dream I normally dream nikizaa mtoto anakufa na mimi kuumwa na nyoka. Dreaming na grandparents na tunaongea. Kiu Simon ayo gĩgĩtaũra. Kiu nayo no ũtaũre. Kiroto kiu rĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake kiu kĩraria ũhoro wa mũtũũrĩre wake. Nĩguo. Ũguo nĩguo mũtũũrĩre wake ũhana. Mũndũ nĩ arathimagwo tondũ nĩ onaga kĩheo kana nĩ amũkagĩra kĩheo kuma kwĩ Ngai tondũ mwana rĩ nĩ kĩheo kĩrĩa kiumĩte kwĩ Ngai. Nĩguo. Na kumanagia na hau kĩheo kĩu rĩ gĩtimũteithagia nĩ kũrĩ mũndũ akĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake no indo ciake itimũteithagia nĩ tondũ kwĩna kĩrĩkanĩro Saitani athondekeire igũrũ rĩgiĩ indo ciake na mũndũ nĩ mũndũ ũngĩtherema mũndũ nĩ mũndũ ũngĩthiĩ na mbere no destiny yake ĩna mbara nyingĩ mũno nĩkĩona thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake rĩ kwĩna roho wa kũmũthiũrũkia handũ hamwe na kĩrona atĩ kwĩna roho wa moritũ nĩkĩona kũrĩa aragwa nĩ irima kwĩna roho wa moritũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Psalms 40 ũguo nĩguo David aigire aharagia ũhoro wa mũtũũrĩre wake ũrĩa we mwenyewe atũũraga irima rĩa mũũro no akorwo kumanagia na hau kũndũ atakĩraga thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake roho wa moritũ koguo kĩrabatara nĩ kũhoya eheranie na roho ũcio wa moritũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake wekere eheranie na roho wa kũũraga kĩrathimo gĩake already mũndũ no ũkore nĩ atongaga nĩ onaga mbeca nĩ athiaga wega no thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake ũgacoka na okay he ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ hai na no kwandĩke kana nĩguo hau wandĩke hau confirm hau he iroto njigua thĩinĩ wakwa ona gĩtarĩria hau ngaigua ũguo nĩguo kũrĩ nĩguo okay nĩ ũgũtarĩria hau dreaming about praying for possessed strangers all ages even kids sometimes an angel appears to help some it's easy sometimes difficult you wake up exhausted kindly haya ũyũ rĩ aroraga agĩka atĩ akĩhoera andũ possessed people ciana na andũ agima rĩmwe mũraika agoka akamũteithia rĩmwe ũgakora
mahoya mau nĩ maritũha mũno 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 na rĩngĩ agakora nĩ mahũtha nĩ makorwo me delivered agokĩra anogete mũno Ngai nĩ akamũhũthĩra okay ũguo na no ũkore kumanagia na hau Ngai akĩmũhe gũteithia andũ arĩa rĩngĩ mahinyĩrĩrĩkĩte andũ arĩa rĩngĩ mohetwo Ngai no amũhũthĩre na njĩra ona ya deliverance okay ũguo kĩu nĩ kĩroto kĩega Ngai no amũhũthĩre na njĩra nene mũno na kũrehe ũcenjeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ no ahote kũdeliver andũ angĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na no amũhũthĩre na njĩra ĩngĩ rĩngĩ no akorwo egũteithio kũrĩ andũ angĩ no akorwo ũteithio wa mbeca no akorwo ũteithio wa mĩtũrĩre mĩingĩ no Ngai nĩ akamũhũthĩra kũhota gũkũra andũ tareke njĩre andũ nĩ ũndũ wa kĩroto kĩu niĩ ndambirie gwĩkĩra deliverance thĩinĩ wa kĩroto okay na ndĩ mũnini ndĩ class 3 nĩ ndonaga ngĩhoera andũ okay na ndonaga ndĩ pastor na kũndũ ndĩrahoera andũ ngĩmekaga deliverance koguo ũndũ ũrĩa njĩkaga rĩu nĩ ũndũ ndekĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto na nĩ ũndũ ndaharĩirio tene rĩu no ũkore mũndũ ũyũ kumanagia na hau mwathani nĩ akamũhũthĩra na njĩra ĩyo ti maũndũ akang'ang'ana ũndũ ũcio rĩndĩ Ngai nĩ ekĩrĩte thĩinĩ wake andũ aingĩ Ngai nĩ akamũhũthĩra gũkũra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ okay Virginia niliota watu wengi wamekaa kwa hema nikiwaserve food ni mwathani ũcio agakĩmũtua kĩrathimo okay we ũcio akĩrĩ Joseph okay ũcio agakĩandĩka andũ ũcio agagĩtonga okay ũcio agagĩkua mĩrigo ya andũ mwathani akamũtheremia mũno ũcio ũngĩona hĩndĩ ciothe ũkĩgaya irio nĩ makũmbĩ maku already Ngai nĩ akũharĩrĩirie kũhota makũmbĩ maku nĩ mega Ngai nĩ agagũkinyanĩria na nĩ ũgatuĩka ũteithio harĩ andũ arĩa angĩ nĩ ũgateithia andũ tondũ makũmbĩ maku already kwĩna kĩndũ thito yaku kwĩna kĩndũ kwĩna ũtonga na nĩ ũgatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa andũ nĩguo mũndũ gwĩtwo Irene Wanjiru niliota nikiwa nafungua gate inakataa kufunguka alafu nikaona nafungua the wrong gate nikasonga kwa yenye nilikuwa nafaa kufungua wakati nilikuwa nataka kufungua ikajifungua hata haikuwa imefungwa niko nani aletwo Irene Wanjiru niko nani kwena maũndũ mo menyewe makoretwo me mahingĩkanu thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kana kwĩna ihingo kwĩna baria ikoretwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake gwĩ kũndũ rĩngĩ ang'ang'anaga mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake na kũng'ang'ana-inĩ kũu rĩ ang'ang'anaga nĩ tondũ ndarĩ harĩa hagĩrĩire no rĩrĩa arĩrũgama harĩa hagĩrĩire koguo kũng'ang'ana kũu kũrarehwo nĩ tondũ e wrong place harĩa hatamwagĩrĩire no hĩndĩ ĩrĩa arĩrũgama harĩa hamwagĩrĩire rĩ kwĩna maũndũ mangĩ atakang'ang'ana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake mĩrango ĩngĩ rĩngĩ ĩgakora nĩ yamũhingũkĩra thĩinĩ wa Isaiah ũmũthĩ nĩkĩo kiuma kĩhunjio gitũ thĩinĩ wa Isaiah 45 mwathani ararĩria Koresi ũrĩa waitĩrĩria 45 ĩmwe Ngai akĩarĩria Koresi ũrĩa mũitĩrĩria maguta aramwĩra nĩ ngahingũra mĩrango mbere yaku na gũtirĩ mũndũ ũkahota kũhinga koguo rĩ bata nĩ arũgame mũrango-inĩ we yake no akorwo arũgamĩte harĩa hatarĩ hake no rĩrĩa akarũgama harĩa he hake kwĩ mĩrango gwĩ kũng'ang'ana gwĩ kũgiĩka ũgakinya koguo nĩ arabatara Ngai amwĩre atĩrĩ nĩha agĩrĩirwo nĩ kũrũgama kana akorwo harĩa rĩu hagĩrĩirwo nĩ kũrũgama nĩguo harĩa he hake nĩguo twina Josie Wanjogu niliota nikiwa naosha machoo leo Simon niulizie maana yake halafu nikaota nikiwa nimebeba mtu mlevi kwa mgongo kurota agithambia cioro na akuite mundu mlevi kwĩna roho akĩrĩa nĩ aragĩka atĩ no akorwo intercessor nĩ tugaga maita maingĩ cioro nĩ waste nĩ maũndũ matarĩ mega na maita maingĩ nĩ irũgamagĩrĩra witchcraft no akore akĩrutithio wĩra but nĩ araruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake no akore wĩra ũcio rĩ rĩngĩ tiguo agĩrĩire hau rĩa mũico iga atĩa kuona akuĩte mũndũ mũrebi na arona akuĩte nĩ roho wa mbara no akore kumanagia na kwĩna roho wa ngũĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake arabu no akore akĩrũa na spirit ya witchcraft nĩkĩrona kĩrĩa kĩramũcokia na wa gatatũ no akore Saitani akĩmũnyitithania na rejection nĩguo ndotaga ndoima mũciĩ ngora ngaremwo nĩ gũcoka kĩu nĩ kĩroto kĩũru tugaga ũngĩrota wone atĩ ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ already nĩ ũrusĩte direction thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩguo ũguo arona nĩ kũra orete thĩinĩ wa mũtũrĩre thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũguo nĩguo koguo no akore thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩna moritũ we mwenyewe nĩ mũndũ mũtukanĩre we mwenyewe no akore ena roho wa gũthirũka handũ hamwe na kumanagia na hau rĩ no ate mwerekera nĩguo no kũrũgama harĩa he haku he handũ tagakĩra
He Jerry arajuria, hey, ukiona unaota na X hapo vipi? X inategemea. X he iroto turotaga. Alafu tugaga soul ties nä tå reri iroto cia soul tie. Maita maingä gä korwo ndå rä wabunjanga soul tie ya må ndå å rä mwarä ndå no nginya ũgaikara ũkarota nake. Tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ no akwahete. Na agĩkorwo atarĩ mũhiku kana nĩathire akĩhikania, we no wage kũhika kumanagia na hau. Tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho onawe bado no akwahete. Na Otanga nikisaidia watu kuvuka mto mwenye mafuriko mengi. Nĩ moritũ na Ngai nĩ akamũhũthĩra kũrĩ mũno kũringia andũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩgĩa na kũmaruta thĩinĩ wa moritũ na kũmatwara ũrĩa magĩrĩire. Mũndũ ũcio no ahote gũkua cioneki cia andũ na kumanagia na hau rĩ ũkore mũndũ ũcio Ngai no amũhũthĩre na njĩra ya kũrũgia andũ thĩinĩ wa mĩkuru kana kũmaingĩria thĩinĩ wa destiny ciao. Nĩ kĩroto kĩega. No ĩtĩkĩre tũthome iroto cigana ona haha? No tũthome. Reke ngũthomere gĩkĩ kĩa mũico biũ kĩa Julie Shi. Saimo niulizie kuota na presidents and celebrities. Kĩu nĩ kĩroto kĩega mũno. Nĩ kuonania mwathani kĩndũ kĩa mbere nĩ agakwambararia na kumanagia na hau rĩ ũtugaga ũngĩrota na celebrity andũ arĩa mekĩte atĩ onawe mwathani mũthenya ũmwe nĩ agakũnyitithania na andũ acio na nĩ agagũkinyia level ĩyo. Thĩinĩ wa level ya president nĩ kĩroto kĩega tondũ Ngai nĩ agakũnyitithania na nene. Kwĩna nene Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Saimo no tũthome iroto cigana haha tu iria common mũno. Number 1 rĩ ũngĩrota ũgĩkomba mbeca atũthiĩ ũgakomba tu ũrotaga ũthiĩte gũkomba Saimo, ũrotaga ũthiĩte gũkomba Lazaro, ũtũraga ũkombaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ kũrĩ na kĩrumi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũrarwara, nĩ kũrĩ na kĩrumi kĩrũaga nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No confirm na Psalms 109:11. Psalms 109. Ũgũkomba ti wega kũrota ũgĩkomba. Ũthiaga gũkomba nduka-inĩ, ũthiaga gũkomba handũ thĩinĩ wa kĩroto nĩ kuonania nĩ kũrĩ na kĩrumi kĩrarũa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo nĩ ũrabatara gwĩtigithũka. Hau nĩ ũrabatara mahoya mũno. Reke thome Psalms 109:11. Ĩkauga atĩrĩrĩ 109:11. Ĩrauga indo ciake irwetahĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa methire nake ainine. Nĩkĩo tũiga nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna kĩrumi tondũ gĩkĩ nĩ kĩrumi ũmenye kĩrekereirio kũrĩ mũndũ ũyũ. Indo ciake igetahĩrwo, mũndũ ũyũ nĩ agathĩna, mũndũ ũyũ ndagathiĩ na mbeca na ciake iratahwo. Nĩ kuonania nĩ kwĩna kĩrumi kĩrũaga nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Either gĩkorwo gĩkĩahunjia, either gĩkorwo gĩa kwanyu, no thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩrũaga nawe. Ũngĩrota na kanyoni rĩ, kanyoni kwĩ andũ marotaga na kanyoni. Maita maingĩ iroto icio kana kwĩna kanyoni goka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kĩroto. Maita maingĩ nĩ gakoragwo ke messenger. Kanyoni nĩ messenger. Kanyoni o gothe no nĩ tũka kwaria ũhoro wa nyoni cia mĩthemba. No maita maingĩ nyoni rĩ nĩ hũthĩkaga na messenger. Nyoni nĩ kinyagia ũhoro, ũkoragwo wĩ mũtũmwo. Nyoni nĩ mũtũmwo, either akorwo nĩ mũtũmwo wa ngoma, either akorwo nĩ mũtũmwo wa Ngai. No nyoni ĩkoragwo ĩ mũtũmwo. No ũngĩenda kũmenya ndũgathome no ũthome hau thĩinĩ wa Koherethu 10 ũthome hau 20. Ũgũthoma hau ũngĩrota ũgĩka abortion. Kĩndũ kĩritũ kweta tu ũguo nĩ kĩigwĩka. Ũngĩrota tu ũgĩka abortion. Nĩ andũ marotaga ũguo atĩ ũrarĩ na mwana ũcio nĩ araumire, ũratigagĩra wĩna nda, nda ĩyo nĩ ĩraumire. Nĩ kuonania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna premature death. We mwenyewe ũgĩka abortion kwĩna premature death. Ũngĩrota ũmiscarriage-ĩte. Nĩkĩo tũraiga ona kũ miscarriage ũguo ũmenye nĩkĩ gĩatũmwo miscarriage. Gwĩ kĩrĩa gĩatũmwo miscarriage nĩ premature death. We mwenyewe no ukue anytime. No ukue anytime. Kwĩna roho wa gĩkuũ. Ũraria thĩinĩ waku, koguo ũrabatara gũkĩra na gũkanja na kũregana na kĩroto kĩu. Kĩu kĩngĩ nĩ kwĩona wĩ airport na ndũrĩ wathiĩ. Rĩu Dani rĩ tondũ ndiĩ ndathiĩ iwanja-inĩ icio cia ndege rĩ, andũ arĩa manathiĩ no marote tondũ nĩ maũndũ mamenyerete. No maita maingĩ ũngĩona wĩ airport rĩ nĩ kuonania nĩ ũkuma handũ haha ũthiĩ handũ hangĩ. Kwĩona wĩ airport nĩ kuonania Ngai nĩ egũkũruta gĩkĩro gĩkĩ agũtware gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Nĩguo na andũ aingĩ mũno nĩ marotaga me airport. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kuonania wokĩra ũkaigua aramu ĩrĩrĩte, ũkaigua atĩ kwĩna aramu ĩrarĩra. Nĩ kuonania kumanagia na kwĩna maũndũ Ngai arakwĩra rĩu kumanagia na ũkĩre. Kwĩna maũndũ wĩikare wĩ alert. Kwĩna maũndũ mangĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ gwenda kuuga ũguo
na nä getha theria haha andå arä a må no maita maingä maragä nä Ngai nä getha ama prepare andå aingä mambagia kå igua ngengere matå ngengere nä getha Ngai mbere ya kwarä iria rä kwä kanyamå å iguaga ngengere karagamba matå-inä kau gakå haragä rä ria Ngai nä ekwaria nao andå arä a namba nene maragä ria maigua thauti ya Ngai maita maingä Ngai nä akå haragä rä ria na njä ra må themba ta å cio agakwä ra kwä å ndå arenda gwä ka å ndå å cio å ngä nä kä gongona andå kwä andå mahotaga me kä gongona-inä na twana ona andå magä twä ra haha nä kuonania nä symbolic ya sacrifice rä ngå kwä na magongona rä ngä marathi na mbere må tå rä inä waku kwä andå marotaga na araika araika tuohetwo nä araika maragå ceria magagå twara na kå u nä kuonania kumanagia na hau nä kå rä na å teithio wa Ngai nä kå rä na å teithio wa Ngai thä inä wa må toro waku na no å thome thä inä wa Ahibirania 1:14 gä kä kä a ota no å thome thä inä wa Exodus 20 hau 24 gä kä kä ngä rä å ngä ota na giant nä ikå andå marotaga na kä rimå kä maroaga na irimå kä giant uratengerio nä kä må ndå uratengerio nä kä må ndå kä rarwa nawe kä rakå mbå rithia kä rakå hota kinya thä å guo å kahurutwo komboka nä kuonania kumanagia na hau rä nä kå rä na large nä kuonania nä kå rä na large spiritual enemy kwä na kä rimå kä nene må no kä hari ya juu thä inä wa må tå ro waku na å rabatara kwarahå ka nginya å tigä rä re nä watoria kä rimå gä kä å tarä wagä toria gä gå tå ra kä hinyä maå ndå maku gä gå tå ra gä gå toretie gä gå tå ra gä kwagagä tie nä kuonania nä kå rä na kä rimå kä nene må no nä kå rä na kä rimå kä arie må no kana kwä na mbara ya rebo ya igå rå må no å rabatara kå rwa nakä o hau ngå rä å ndå ndä roririo nä må ndå rä atä no ririkane å rä a tugaga atä kä roho gä komanagä rä ria må ndå atä å cio akomete rä aiguire kä å ndå kä u gä oka na akä igua kä å ndå kä u rä kä ritå biå atä å ndå kä amåkomereria nginya no kä munange mahä ndä no agä gä kå mithia gä gä thira ätagwo roho jinamizi roho jinamizi rä nä kä nyamå kä u iguaga gä oka gä a gå komera mwä na må tumia waku å ragä ria kuga nyina wa karo ndå ngä hota å ragä ria kuoya guoko å må igä rä re na tugaga kä roho jinamizi gä kä gä korwo kä ya jini na å rä a gä oka rä å guo nä guo kä hinyagä ria mä tå rä re itå na å guo maita maingä å guo raiga rä guo å ngä ambä kuoya Jesus å hote tu gå gå toria å tamå kä rä two rä u Jesus å gä tori gä koragwo gä kweheretie no nä gä tigaga impact thä inä wa må toro waku kwä maå ndå maku kä hinyagä ria kå må å cio njä rire atä aigua kä amå nyita magå rå akä gua rä u kä renda gwakwo må komera mwä rä no gä tiakorirwo kä amå kinyä ra agä korwo agä kå mithia nä kuonania nä agä toririe gä tiahingirie mission yao tondå gä å kaga na purpose gä å kaga na gä tå mi gwä ka å guo kwä maå ndå marä a gä okete rä gä kå må hinyä rä ria na tuga kä nyamå gä kä kä ngä å ka ona gä korwo wä na deal ndäaga ä gwaga hau tondå gä å kaga na gä tå mi ä we ngä nä rä rä å ngä rota å kä ina kwä andå marotaga makä ina hä ndä ciothe no kå ina å raina thä inä wa kä roto no kå ina å raina ona gå tuä kaga inyuä aini må inaga maita maingä mwathani amå heagä ra nä wä iguaga rwä mbo warå ina na wokä ra å gakora nä warwandä ka kana rå kariganä ra ona niä tondå nä ndainaga hingo ä yo ndainaga rä ingä rotire ngä ina rä ndä rwandä ke rä ndakoraga kumanagia na hau rä nä rwathiä å guo maita maingä nä kuonania nä kå rä na å ndå å gå tåma å cokeria Ngai ngatho nä kå rä na å ndå wa gå cokeria Ngai ngatho kuma thä inä waku na korwo no tå menye å no tå hote gå kä raga må no na tå rege mwathani atå teithie kå inaga tondå nä njä ra ya kå må cokeria ngatho reke thome tu ino å ngä rota na magathä ndå marotaga hä ndä ciothe magathä nä kuonania kwä maå ndå å rabatara gå tinia må tå rä inä waku rĩngĩ company Ngai arakwĩra kwĩ maũndũ ũrabatara kũrenga ĩ ũngĩrota na kahiũ nĩ kuonania kwĩna maũndũ rĩngĩ megũtũma thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kwĩna ciugo rĩngĩ ũigue ruo na kumanagia na hau rĩ kana kwĩna maũndũ ũrabatara kũiga ũrĩa magĩrĩire kũbanga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Okay, nĩ ndanyita haha he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ arotire akĩhingũra mũrango na cabi ĩkiunĩkĩra roko-inĩ kumanagia na hau thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩna maũndũ mahingirwo na kwĩna maũndũ kumanagia na hau mahingĩkanire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake arabatara kũhoya nginya one mũrango ũcio nĩ wahingũka kona nĩ kwĩna indo ciake kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo thaa ici ndarĩ tondũ already mũrango ũcio kwĩ maũndũ kumanagia na hau mahingĩkanire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩguo no ngĩmũria no ũkore nĩguo nĩ agũtwĩra ũrĩa mũtũrĩre wake warĩ kumanagia na hau tiguo rĩ tondũ kumanagia na hau rĩ gĩa kũhingũra kĩrĩa gĩatũmaga mwenyewe athiĩ na mbere rĩ kumanagia na hau rĩ nĩ kĩarengirwo rĩngĩ nĩ biacara rĩngĩ nĩ maũndũ make kumanagia na hau he maũndũ makinyire mũico kumanagia na hau.
Mimi huota nikikula chakula lakini huwa zinaninyonga, zinakatalia kwa koo. Anafanya nini? Ni ndio cia muito kana gwitu atuaga kana nikiekaga kana nikumeria. Itemerukaga no ko irio icio cia muito stingimeruka. Ni kuna rege kwina rege saitani kindu endaga gukira thiini wake no kumanagia na hau rege mwathani akamuteithia ndahotega kurikia mission yake rege koko ni mirimu tondu tuga maita maingĩ ungirota ukiheo irio thiini wa thĩ ya kiroho ni kuna mirimu saitani arenda gwikira thiini wa mutu waku na ni mirimu ile ita understand uguo kuna rege mwathani kumanagia na hau ni amugitagira kumanagia na maundu maria saitani arenda gwikira no ni angiatura na irio njega kana na irio njuru. Ukiota mtu anakuchomea nguo kumanagia na hau ni identity yake na no akoti mundu ucio no kumanagia na hau kwi identity yake saitani arenda kunoha kumanagia na hau. Ona tugaga haha ungirota one nyumba ikihia ati nyumba ihire ni kunania kuri na roho wa gikuo ungirota ngui igicinwo kumanagia na hau ni kunania ni kuri identity yaku saitani onoha na nina kumanagia na hau uri urari kumanagia na hau no ukore mundu ucio ni acenjia thiini wa mutoro wake. Dreamt mother-in-law has put dead bodies in my clothes. I confronted her in the dream and she laughed. Sokera ndinaigwega ni mahana. Arotire mother-in-law ekirite mĩĩrĩ ya andũ aku nguo-inĩ ciake o kiroto-inĩ akĩmũconfront akĩmũria mother-in-law agĩtheka. Ti mother-in-law wake na nĩtugire haha no nĩ kuonania kumanagia na hau kwĩ maroho kwĩ identity yake kumanagia na hau kwĩ kĩrĩkanĩro gĩa gĩkuũ yathondekeirwo kumanagia na hau no ũkore kumanagia na hau maũndũ make hau niho mathũka na ti mother-in-law ũcio icio nĩ demons cieka ũguo nĩ image ya mother-in-law wake cioya na kumanagia na hau rĩ ciathondekera identity yake na gĩkuũ ciamũnyitithania na roho wa gĩkuũ ciamũnyitithania na kĩrĩkanĩro gĩa gĩkuũ na kumanagia na hau no ũkore na rejection gwĩkwo na maithori gwĩkwo na kĩeha gwĩkwo na maũndũ matagĩrĩire na gũcakaya thiini wa mutu wake na kiko giake kumanagia na hau no gĩkwo kĩna thĩna mũingĩ mũno na moritũ maingĩ mũno no akoti mother-in-law no nĩ mũndũ rehe hanania nake nĩ demons ile image ya mamu wao nĩguo ũngĩrota ũgĩtwo nĩ mũtumia na akandunya thimũ na mbeca ngĩcoka ngĩona ndakaya mũno ngĩona mũjeshi wa gwitũ gĩcagi kana mũcinga akĩhonokia kũrĩ mũndũ ucio uguo nĩ atĩa nĩ kuona nĩ thiini wa mutu wake kwĩna maũndũ saitani yite tuga ũngĩona ũiyĩtwo mbeca thiini wa thĩ ya kĩroto ũguo nĩguo mbeca ciaku ikoragwo inyitĩtwo thiini wa thĩ ya kĩroho no na kĩrĩa ararwo nakĩo rĩ already Ngai nĩ aramũhe andũ a kũrũgama nake kana araika kana hinya wa Ngai kumanagia na hau ũkahota kũmũruta thiini wa mbara-inĩ ĩyo no ũkore kumanagia na hau rĩngĩ mũtũũrĩre wake kumanagia na hau ũgĩcenjia tondũ kwĩna mbara atoria thiini wa thĩ ya kĩroho nĩguo kwĩna mbara ya mbeca kwĩna mbara ya maũndũ make atoria kumanagia na hau no thiini wa mutu wake kwĩna mbara kana kũihũrĩte mbara nĩguo no mwathani nĩamũhete ũhotani nĩeterere ũhotani wa Ngai thiini wa mũtũũro wake. Haya no ngwĩciria no ũthiĩ na mbere hau gũthomaga icio Pastor Sam na niĩ ngathoma ici moria ũngĩrota ũkĩrũa na andũ anyu relatives tuge ũrarũa na andũ anyu wonaga atĩ hĩndĩ ciothe nĩ mbara ũrarũa na andũ anyu nĩ kuonania kumanagia na hau nĩ kũrĩ na roho wa gĩconoko ũrarũa hamwe nawe koguo kwĩna roho wa gũgũconorithia ũngĩona ũkĩrũa na andũ anyu nĩ kuonania nĩ kũrĩ na roho wa gũgũconorithia ũrarũa hamwe nawe no ũthome thĩinĩ wa Proverbs 19:26 tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte kana ũngĩrota ũkĩrũa na andũ anyu kana ũkĩrũa na andũ angĩ na marakara ukona ati uno uturaga urwa kana andu angi na marakara nginya andu toy ni kuri na roho wa guconorithia kana roho wa ruo ukoretwo thiini wa muturire waku no thome thiini wa Proverbs 19:26 mundu ucio ngi ungihota na thimu kirota iki maita maingi ni twaragio horo wakio muno thimu iyitwo ukiaria na thimu kwanja ungihota ati hindi ciothe uturaga waragia na thimu ati ni thimu tu waragia na thimu ringi urahurwo nginya ni andu aria angi ni kuonania thiini wa muturire waku ni uraria muno ukirota ukiaria na thimu kwĩ mĩario ũrabatara kũnyihia kiugo kĩa Ngai kiugĩte kwaria mũno gũtiegaga mahĩtia kwĩna mĩario mũno nĩ ũraria mũno kwĩna mĩario ũrabatara kũrenga thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku kwĩna maũndũ ũrabatara kũrenga ũndũ ũcio ũngĩ rĩ thome ĩmwe thoma ati ukiota ukichapwa na mamako uguo nĩ kuuga atĩa no ũkorwo ti mamu wanyu ũcio no ũkorwo kwĩna mbara kana kwĩna mbara ya family ĩrarũa hamwe nawe kana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ kũrĩ na mbara ya family kana mbara ĩ hakuhĩ nawe ĩrarũa thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na no ũkore kumanagia na hau kwĩna roho wa moritũ na maruo
thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no ti mamu wanyu demons no ĩtio mamu wanyu kana kwĩna mbara cia kĩbamĩrĩ kwĩna mbara cia hakuhĩ nayo na nĩkĩo tũraiga haha no ũkore kwĩna gĩconoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana roho wa gũconorithia. Alafu ukiota mkikula nyama na Bishop na tulikuwa na furaha sana lakini ni Bishop najua kiroto kiu nĩ kĩega gĩko nyama ĩyo nĩmegũkanagĩrĩra tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ nyama nĩkwĩna kiugo kĩa Ngai araharĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na kumanagia na hau rĩ kiugo kiu kĩa Ngai rĩ nĩgĩkĩmũteithia na mũndũ ũyũ rĩ nĩumĩte level ya wana tondũ tugaga ũngĩona ũkĩrĩa nyama na nĩ nyama njega thĩinĩ wa thĩ ya kĩroto ũyũ nĩ nyama ya ngũkũ marĩaga nĩkwĩna nĩkumanagia na hau rĩ wĩna level ya ndũrĩ level ya mwana wĩ level ya kĩroho nĩ ũqualifyĩte gũthiĩ level ĩngĩ koguo kwĩna maũndũ mwathani agũcenjia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na ukiota kama una drive gari but unashindwa kukanyaga brake but ufanye accident hiyo ni ministry yake ndina control ona kũndereka thĩinĩ wa ũtungata wake ndũrĩ na control nĩrathiĩ mũno nĩrabatara kũhoya Ngai amũhe control he maũndũ atarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire ona kũndereka accident no ndarĩ na control kana kumanagia na hau rĩ agĩkorwo ndaraigua guoya arona ĩgĩthiĩ wega nĩ kuonania kumanagia na hau nĩerekeire roho mũtheru wa Ngai kana ministry ĩyo yake ũtungata-inĩ ũcio wake rĩ tiwe mwenye ũraũ control roho mũtheru wa Ngai nĩaraũ control no angĩkorwo nĩaraigua guoya nĩ kuonania ndarĩ na control thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Hello, I dreamt nikifanya wedding and I was very happy. Na nimekuwa nikitamani sana. Ucio arotiria gĩko. Areka nao. Ndiũĩ nĩ akũnjĩra. Wekire nao Agnes Elia ni shi wekire ũhiki nao. Haya no nginya tondũ thĩinĩ wa kĩroto kĩa ũhiki no nginya wone eka nao. Na angĩkorwo ti mũhiku rĩ kuonania thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ he mũndũ ũmũhikĩtie ũrĩa tugire nĩ mũtumia wene na tugaga maita maingĩ ũngĩrota ũgĩka ũhiki na mũndũ ũtarona maita maingĩ nĩ gĩũkaga roho wa gĩkuũ. Haya niliona nyoka kubwa ikienda kwa madhabahu alafu vile niliwauliza watu kama wameiona ikajificha tu hapo tu kwa madhabahu. Nĩ kuonania nĩ kũrĩ na roho wa wara thĩinĩ wa madhabahu ĩyo na andũ aingĩ matirahota kũkũrana no wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu koguo nĩ arabatara wĩra mwathani aramũhe ũcio nĩwa kwa intercessor Ngai aramũhe wĩra wa kũrũgama na kanitha ĩyo tondũ mwathani we nĩamũhete maitho we nĩarona maũndũ marĩa andũ arĩa angĩ matarona kuonania Ngai nĩamũhete ritho rĩa na thĩinĩ na Ngai no amũtue intercessor wa kũrũgama na andũ arĩa angĩ kana madhabahu ĩyo. Sometimes back I dreamt a dog biting my hand. I prayed against it. A few days ago, I had a dream meeting with very viscous dogs, and they were very friendly. Is there any connection? What's hena connection yoyothe? Nĩ kuonania no ũkorwo kwĩnayo na no ũkorwo gũtarĩ no kĩndũ Saitani arenda gwĩka nĩ gwĩkĩra inegene thĩinĩ wa mawĩra ma moko make. No ũkorwo kwĩna roho wa mbara mũno roho wa inegene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na no ũkore kumanagia na hau rĩ tũtikwenda kuga ũguo no maita maingĩ ngui ĩrũmĩte moko nĩ mawĩra ma moko make Saitani ararũa namo na no ũkore mawĩra mothe araruta mena inegene kwĩna roho wa inegene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩ tugaga maita maya mangĩ no gũkorwo kwĩna roho wa mbara no ũkore kũrĩ guothe areka ũndũ wothe areka na moko make ĩithe kana nĩ kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake no gũkorwo kwĩna inegene rĩingĩ mũno andũ arĩa mamwandĩkĩte kana akorwo nĩ kwandĩkana andĩkanĩte no ũkore kumanagia na hau matiraiguithania na andũ tondũ moko make already mawĩra ma moko make nĩ mathondekeirwo kĩrĩkanĩro kĩa inegene ĩyo ti ngui nĩ roho. Na ukiota kwa boma ushago mtu akiwa anawafukuza kwa kisu akiitisha pesa akiapa atawaua wote na ni mwanaume ũcio nĩ roho mũru agĩkorwo matirĩ na thirĩ wa andũ rĩ no ũkore kumanagia na hau kĩrĩa Saitani arenda kwĩnyita rĩ nĩ indo ciao no anyite weyothe yao no anyite ũtonga wao no anyite indo ciao koguo kwĩna ngoma yarahũkĩte nĩgetha ĩthũkie mawĩra ma moko mao nayo embe ciao imathondekere kĩrĩkanĩro rĩngĩ kĩa mĩrimũ rĩngĩ gĩa gũthĩna rĩngĩ kwĩna maũndũ koguo kuonania nĩ kũrĩ na mbara Saitani ararũa nayo igũrũ rĩgiĩ mbeca ciao igũrũ rĩgiĩ gũtherema kwao igũrũ rĩgiĩ gũthiĩ na mbere kwao koguo kumanagia na hau kĩrĩa marabatara nĩ kwarahũka arũe na kĩu kĩrarũa nakĩo tondũ no makore kumanagia na hau famĩlĩ ĩyo Saitani amĩthondeka kĩrĩa kĩrarũa gĩa thĩna tondũ kwĩna roho rarahũka wa kũrũa na ũtonga wao. Ndoteithio wao ndotaga njokete kwa X ndathiĩ kuo ngakora mũrango ũhingĩtwo kuburi nĩ kũhang'wo na tihinge. Angĩkorwo nĩendaga gũcoka rĩ mwathani no amũhe kanya kau ga gũcoka tondũ mũrango ũcio hihi
ndatigire uhinga na mwathani wa hingure rita ringi ti muhingi uguo muno yani gutire na cioho nyingi uguo gutire na irigireria ingi nene muno mundu ucio no akore thini wa muturo wao wake no acoke kuu na ngiko ndenda gucoka ri kona ni already ni ohetwo ni soul ties yake no ukore kumurege na hau no kwage na gukona morito maingi muno gucoka ona ko ni gukona morito ti morito macio manene no ngetwire muno mundu ucio ni agacoka kuu agikongoro yake ni endete gwika uguo he Zipi the Hebrew ni akuritie atiriri, hello brothers, ukiota ukipita katika maji mingi imefika kwa kifua na umeshika katoto kachui. On the other side lion coming towards me kabura nitokee. Ni akuritie kiroto kiu na ni ndona atucokeria haha auga atiriri yeah, I'm in that state brothers, but God will help me come out to victory. Na ukiona umeingia choo unakuta ni chafu, ukianza kuosha unakuta mtu wa family amekuja na kiatu chako na anabomoa ni thayo wake tuga maita maingĩ ũngĩona kĩratũ tau atĩ nĩ kĩratũ gĩaku maita maingĩ ũiyĩtwo kĩratũ gĩaku na kumanagia na hau rĩ kana nĩ kĩratũ gĩaku kĩrenda gũteo kumanagia na hau either ũhonokio waku kĩratũ nĩ kĩrũgamagĩrĩra thayo waku kana gospel na ĩrenda gũikio kũ kĩoro na kumanagia na hau konania nĩ kwĩna witchcraft kana roho wa rejection ũrarũa naguo na kĩrĩa kĩrarũa naguo rĩ nĩ thayo waku na ũrarũa na kumanagia na hau na ũhonokio waku I dream okay, I dream surrounded with black chicks means that black tocui toiro nĩ gũtonga mũndũ ũcio nĩ gũtherema okay either kana nĩ tuiru kati toiro mũndũ ũcio nĩ gũtonga okay niliotulekania nĩ gũkona weothe niliota nikikunywa maji safi kwa mto na roho mutheru wa Ngai mũndũ ũcio Ngai agĩkũmũihũria na roho mutheru wa Ngai na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake kana kwĩ maũndũ kwĩ nyota mwathani ekweheria kwĩna gĩthima mwathani aratuthũra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kwĩna maũndũ marĩa makoretwo rĩngĩ akĩrirĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake mwathani ekũmũhe rĩu kũng'arũka kũu kana mwathani kumanagia na hau rĩ kwĩ gĩthima aratuthũra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩ gĩthima kĩega gĩkũmũteithia. Juzi niliota nikiwa nimelala mahali pako na nyoka tutoto na paka za black. Netugaga muno nekwina roho wa guoya. Okay. Paka ya black. Okay. Ni roho wa guoya. Uraroha hamwe nake. Wakere ni kwina roho wa wara uraroha hamwe nake. Wagatatu ni kwina roho wa witchcraft uraroha nake. Koguo no ko resti ni kuria hurukite. Kihuruko giake gitiri handu hega. Okay. Ono ko ona taiganeire. Kwina maundu, kwina thu thiini wa kihuruko kiu. Koguo nirabatara kwarahuka. Ringi ni akomete kimahoya. Ringi no ngitwirie muno ringi he maundu akomete, ringi maundu ma Ngai. Niguo Ringi ni mundu ahuthikaga thiini wa nyumba ya Ngai no akwandikire hau. Okay. Na kumaragia na hau agikoma thiini wa kihuruko kiu akomete ri no kwarahuke maundu ma kugiria. Athi nambe kwi maundu maraciarwo thiini wa mutu wake, maundu matari mega kana maundu maria akomereirie ri ti maundu megutulika maundu mega thiini wa mutu wake. Okay. No uthome hau Pastor Sam. Thomera riri. Ndiona mathaa maitũ tarĩ kũrĩka mararĩka ikĩo ndakwĩra ũthomere hau ũngĩthoma thĩinĩ wa tuge haha ũngĩrota na mwana mwana ũnyitĩte mwana nĩ kuonania nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai areka thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku atĩ ũguo tũraiga nĩ kuonania nĩ kũrĩ na maũndũ merũ ũngĩrota na mwana na mwana kana ũkĩheo mwana wona nĩ ũraheo mwana na mwana ũcio tu waku nĩ wanengerio mwana nĩ kuonania atiriri kwĩna kĩheo kĩa mwanya Ngai ararehe thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku no ũthomere no tu thĩinĩ wa Isaiah 42:9 Isaiah 42:9 Isaiah 42 na ũcoke gũthomera Thaburi 127 ithatũ nyambĩrĩria na Thaburi 127 ithatũ tondũ hondĩ thoma okay Thaburi 127 ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ ciana rĩ nĩ igai riumaga kwĩ Jehova. Ciana nĩ igai kuma kwĩ Ngai. Koguo ũngĩona ũkĩheo mwana rĩ nĩ kuonania kwĩna igai already Ngai arakũhe thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Maciara ma nda nĩ ngerenwa. Na maciaro ma nda nĩ ngerenwa kuonania nĩ kũrĩ na ngerenwa mwathani arakũhe thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku kana kwĩna maũndũ Ngai arakũharĩria kwĩna kĩrathimo Ngai arakũharĩria thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. No ũthome ĩno Isaiah 42:9 Isaiah 42:9 kauga atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marathagwo tene
nimonekete makihingio maundu maria marathagwo tene ri nimonekete makihingio na gitoiga ni kuonania kwina maundu Ngai areka thiini wa mutu waku kwina maundu Ngai arahingia kwina irekaniro Ngai arahingia thiini wa mutu waku ukirota na mwana maundu maria ringi manario maundu maria ringi wanarathirwo kwina maundu urenyitira maundu meru thiini wa mutu waku ndikie na giki ungirota na warehouse warehouse ni kuria kuigagwo goods to store goods kuria kuigagwo indo ni kuonania kumanagia na hau ri ni kuri na indo wagirirwo waigirwo ni Ngai we ni ugatonga kwina indo Ngai akuigire kwina indo Ngai ahaite ni indo wa mutu waku kana store-ini yaku ri ni kuri na indo mwathani agucokaniriirie we ni ugatonga we ni uguthii na mbere indo ciothe ungirota wi kundu kwina makombe kuria kuigagwo indo ni kuonania we ni ugatonga. Job 33:14 hingurage hau ugicokagia giki Pastor Sam ngwiciria ndigũthoma kingi niliota kwangu kukiwa na nyoka tatu na zote niliua na anointing oil already ri kwe maroho mwathani eheretie thiini wa mutu wake ti anointing oil yo no ni maguta maria me thiini wake ri kwe maroho matangitiria thiini wa family yake kwe witchcraft itangitiria thiini wa mutu wake kwe maroho ma wara matangitiria thiini wa mutu wake already kwina mbara atoretie ni tondu wa maguta maria mwathani ekirete thiini wake niguo thome Job 33 Job 33 pole sana Job 33:14 ikauga atiriri amukwaria Murungu ni aragia rimwe ini ona ria keri andu mangiaga toiga Job 38 pole tu kidogo tu Job 38:22 Job that riu ni ria twethomire ria mbere 38:22 irauga atiriri tharunji ri uri wagitonya kuria igitwo mithithu uri watonya kuria iriga koguo kuna Ngai ni acokagiriria nginya barafu nigetha tharunji ino iyurage ri ni kuri store ya tharunji koguo ni kuonania atiri Ngai ni ahayaga indo hau ukwaragia hathito hau hathito akamiiga thito ngamiiga ni undu wa hingo ya bara akamiiga aigaga tharunji ni undu wa hindi ya bara na umenye utonga ri Ngai awigaga ni undu wa bara sai mututuraga thiini wa bara ya thina tuturaga thiini wa bara ya guthii na mbere no Ngai ni atuigagira indo thiini wa ikombe riake riria bara ya thina goka ri riria bara ya kwanyu igoka ri mwathani akahota gukuhuthira we kurwa bara yo koguo Ngai ni acokagiria indo cito cia kurwa bara haya nguria kia mwisho ukiota ukijizalisha mtoto mundu ucio gukina irathimo areka ati arohoka ona ndegubatara ringi guteithio ni andu thiini wa mutu wake we mwenyewe Ngai niwe kuhuthira Ngai gutiri mundu ekuhuthira okia muteithie thiini wa mutu wake no kumanagia na hauri no akore we mwenyewe niwe Ngai ahuthira kwamukira irathimo ciake kana Ngai ndekuhuthira andu we mwenyewe niwe kuhuthirwo ni Ngai we mwenyewe tigire ni ingira destiny yake ringi tokora ciragia kwi mundu kumuteithia ringi ciragia mama one kumuteithia aratake ne kumuteithia no Ngai ndekuhuthira andu acio o we mwenyewe niwe Ngai arahuthira kuingira thiini wa destiny yaku niguo wow thank you muno Pastor Sam ni gwitikira kwijia vel muthenya wo muthi tukorwo tugicokia iroto cia andu aya na ngwiciria Ngai atuteithia ni turukaga ha every Sunday otoria turakimenyerete na mundu ngikorwo wina kiurio giothe kiroto giothe ungienda kuria ni ukunyandikira message kana comment ho kana utumire Pastor Sam muthenya wa Sunday tugakorwo haha tugicokia iroto icio ni ngwiciria ni tukurikiria hau na inyuothe mwakorwo mwi live. God bless you so much ni tumwendete muno na mukige na utuko wa kirathimo na weekend na wiki ino iroka imwagirire mucemanie na irathimo cia Ngai. Pastor Sam ni ngwenda uturikiririe hau nigetha uhe andu aya mundu ngenda kwaraniria nawe mundu ngenda gwa kuria kanithi to ndaigwa guku kuri andu marabatara deliverance muthenya wa Thursday ni juni ukorwo na deliverance na ugituhoere nigetha turikie namba yaku ya thimu ni 0727 397 608 jokira ringi namba yaku ya thimu ni 0727 397 608 ngoragwo haria
kwa maji kwa maji ri haria umoja thiri umite na town kuingira ngari namba 39 ikuingira stage etagwo kwa maji uikoke na njira yo terathi ringite Dandora uigituke kwa maji police post ungihituka kwa maji police post twi hau kianda kwa maji police post na ni ukona kibao gitu kinene muno kiandikitwo CCI Christian Church International ungiuka hau muthenya wa Thursday inyu mohetwo ni maundu inyu murotaga na andu makuire inyu murotaga mukiheo irio thini wa yathi ya kiroho ungiuka hau ukatwitikirie Ngai na mwathani gukuhora kuma maundu macio wakene tugaga deliverance ti ya muthenya umwe ihana cancer kukuringana na kuria timu kire kana maroho makuhinyire kumanagia na hau koguo no nginya ringi ufuatirie deliverance na kumanagia na hau mwathani gukuhora kumanagia na maundu macio Thursday ukaikanithini ithu tutirihagia kiugo kia Ngai kiugite muhetwo tuhu ihanaga itu koguo ithu tutietagia magongona ungiuka Thursday niguo tweke deliverance na gutiri kindu ukuriha. Amen. Asante sana, tuhoere Pastor Sam. Mwathani twagutene tondu wa gutwariria na ni thengiu muthamaki ni tondu ona wakwariria andu ene thengiu ni tondu ni wahonia andu aku ni thengiu muthamaki ni tondu wa mihango iyo mwathani wa hingura thini wa miturire yaku miturire itu tugithi na mbere mwathani ni twarigiciri na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai ni twakaba family citu na undu wa thakame ya mutharaba twatangatha gutiririkano cia ngoma gutiri uthamaki wa ngoma ono mo gutuhinyiriria thini wa ritwa ria Jesu ndatangatha mundu wothe uratwirorera muthamaki ni murathime ndatangatha biashara ciao muthamaki ni ndathime ndatangatha ciana ciao muthamaki ni ndathime thini wa ritwa ria Jesu kino muthamaki kiria gothe gukubangitwo ni thu ni twakiharagania mibango yothe kubangitwo cikero ciothe ikubangitwo ni tondu wa miturire itu muthamaki ni twaciharagania thiini wa ritwa ria Jesu thina muthamaki ni gutwariria twaririe na iroto twaririe na cioneki twaririe na migambo muthamaki ni twetegereria kuriwe ni tondu we niwe Ngai witu mwathani ringi turariria andu thiini wa family ni ciao mohetwo ni njohi twathukangia irekanio ciothe cia njohi irekanio ciothe cia miguka irekanio ciothe cia gay irekanio ciothe cia lesbian ni twacithukangia thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha muthamaki mundu wothe urathie ndorera na aria meguthii na mbere gutwirorera aya muthamaki ni marathimitwo niwe twaregana premature death thiini wa ciana citu thiini wa family citu thiini wa bururi witu wa Kenya ni twaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu ni twaria muoyo thiini wa ihiko citu ni twaria muoyo thiini wa ciana citu ni twaria muoyo thiini wa bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki ni tweta ciana citu thiini wa honokio waku ni tweta atumia itu ni tweta athuri itu thiini wa honokio witu na twatangatha muthamaki ciana citu ni ikuhonoka athuri itu ni mekuhonoka atumia itu muthamaki ni mekuhonoka thiini wa ritwa ria Jesu kiugo giku mwathani kiugite uthamaki ni witu na ciana citu no uguo niguo muthamaki twandika ati mwaka uyu muthamaki ni kwina rwimbo rweru ni tondu atumia itu athuri itu mwathani ni mekuhonoka ni gukugia no cenjeku thiini wa bururi witu ni gukugia no cenjeku thiini wa family citu thiini wa ritwa ria Jesu ndathukangia irekanio ciothe cia njohi aria mathondekeire irekanio ciothe cia njohi nigetha muthamaki mathire nigetha muthamaki mathine nigetha ihiko ciao ithine irekanio cia mwathani ni twacithukangia na undu wa thakame ya Kristo ni twacithukangia na undu wa hinya wa mutharaba ndandikire muthamaki ni tukuhikania ndandikire iretu itu ni mekuhika thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki ndaririkana mathukuru maitu mothe kuria guothe mari mathukuru mothe ma Kenya ciana citu muthamaki ni twacirigiceria na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai twaregana na maroho mangi thiini wa macukuru maitu twaregana na roho wa lesbian thiini wa cukuru citu ni twarigiceria ciana citu na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai na roho mutheru wa Ngai thii na mbere kuhuthira ciana citu thii na mbere muthamaki na kumonia kumenda roho mutheru wa Ngai maguciririe thiini wa kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu ni twarigiceria ciana citu na undu wa mwaki roho mutheru wa Ngai twatangatha gutikuoneka ikuo cia ciana thiini wa bururi witu twatangatha gutikuoneka ikuo cia ngoma thiini wa bururi witu wa Kenya ni twara president witu hamwe na andu aria marutithanagia wira thengiu muthamaki ni tondu wa thayo tuhete thiini wa bururi witu wa Kenya ni muthamaki tondu tutihana Sudani ni thengio Ngai tondu tutihana ona mabũrũri mangĩ maturigicĩirie ni thengio Ngai ni tondu wa thayo ucio muthamaki uheanĩte thiini wa bũrũri witũ thiĩ na mbere muthamaki na guthingata thayo thiĩ na mbere muthamaki na kũrũmia president witũ muthamaki na kũmũtara muthamaki na kũmũhogia ni tondu kiugo gĩaku kiugaga ngoro ya muthamaki ikoragwo moko-inĩ maku garũra ngoro yake muthamaki mĩhe ũmenyo muthamaki mĩhe gũtaũka thiini wa ritwa ria Jesu twahoera muthamaki andu aria marutithanagia wira thiini wa thirikari itu na twatangatha muthamaki ni gukugia na thayo riu guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu
twahona twacokia ngatho mwathani thengiũ nĩ tondũ wa platform ĩno nĩ ndarathima Caimo hamwe na family yake hamwe na aruti ake a wĩra mwathani nĩ ũĩ mabataro maitũ nĩ ũĩ mũthamaki studio ĩno kĩrĩa arabatara mwathani nĩ twamĩcommit kĩmabataro mothe ma studio ĩno moko-inĩ maku twatangatha ciana citũ mũthamaki tikume icicio nĩ ciago mũndũ wothe ũratwĩrwo ndekumĩra kwa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twatangatha mũthamaki nĩ twerigicĩria nĩ twerigicĩria indo citũ nĩ twerigicĩria ũtonga waitũ na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai na twandikire gũtirĩ maroho mari faith mekuma mũrori witũ thutha megũtuma thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarathima andũ aya na mũndũ wothe ũrĩingĩraga thĩinĩ wa studio ĩno mũthamaki akauma acenjekete na akauma mũrathime mũndũ wothe ũgaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ mwathani akĩbatara ũteithio mũthamaki ũkamũkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaria deliverance thĩinĩ wa family citũ twaria deliverance thĩinĩ wa studio ĩno twaria deliverance thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ngĩoge nĩ tondũ watũhora kuma rĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai mwana twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wow, that was very powerful. Thank you so much. Na ihoya riu Pastor Sam wahoya mundu wi haha uri ukuritikia riroruta wira thiini wa muturire wake in Jesus name tukurikiria hau muthe ne guo tuhoere macukuru maito niguo Caimo twihokagira arimu tukamatwarira ciana citu niguo no niguo tuna case ta icio okay ona gwi cukuru ciana tabote iria igatirwo okay tondu ciana irathii kunyita ciana iria ingĩ kĩa hinya what ta imagine angĩkorwo ti kwarahuka to kwarahuka ima ciana citũ cigũkũrĩra kũ rekei twarahuke andũ a Ngai rekei tũrege na roho ũyũ thĩinĩ wa mathukuru maitũ tondũ roho ũyũ ũrĩa mwana waku mũtwarire cukuru imagine kũgĩko kĩa mũthemba ũyũ kuma na gĩũkĩrĩkanio kĩu nĩkĩo anyitithanio nakĩo na ithuĩ tũtingĩhota kũmakinyĩra na njĩra ĩngĩ tũtingĩhota kũmagitĩra no guoko kwa Ngai na mahoya marĩa tũhoyaga handũ haha nĩ mekũhota kũhitha ciana citũ na imagitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen gwĩciria hau nĩ mwaigua nĩ wega muige ciana citũ mahoya-inĩ mahoere mathukuru no na wĩna ciana ciaku citanamba gũthiĩ thukuru cihoyagĩre nĩguo citigathiĩ nĩ marĩa nĩ maroho makoragwo kũrĩa na roho ũcio ti atĩ kwĩ mũndũ ũtangĩnyita ũguo wega no kũmahoera na kũmahithaga kwa Ngai so Ngai amũrathime mũno mũgĩe na ihinda rĩega nĩ tũmwendete mũno na tũkũrĩkĩria hau itanarĩkia mwĩtĩkĩre ndĩmwenderie broti iria ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na nĩngwĩraga ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno kambuni ĩno ndutĩte wĩra nayo mĩaka 4 rĩu ndĩrathiĩ kũnina mĩaka 4 na kambuni ĩno na ona ũngĩkĩrora video iria ndekaga tene o rĩrĩa ndambĩrĩire gwĩka contact kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo twoyanire nao na ndirĩ ndaigua scandal ndirĩ ndaigua matunyanĩte ndirĩ ndaigua mekĩte ũndũ wothe mũru ũrĩa atĩ mangĩtuĩka atĩ no mekũirwo kana atĩ kana no mecukĩre ũgĩ ndũkũigithia nao andũ managũra broti merũraya mũndũ ona atoĩ harĩa mũgũnda ũrĩ no ka mũndũ ũcio agakena mũno tondũ reke ngwĩre maũndũ marĩa ngwĩraga ngũtangathagĩra haha ũndũ ũrĩa wothe wonaga haha ngĩkwĩra haha wathiĩ site ũkoraga ũguo no guo kũhana gũtirĩ kĩndũ nyongagĩrĩra kana ngaruta ndĩna broti ciarĩa kithioko nĩ ngwenda mwĩrorere adio njĩkĩte ndĩ hau mũgũnda ũcio hana ũguo mũrona na kũndũ kũu kũhana ũguo mũkuona hau video-inĩ mbeca nini mũno na ndirĩ na broti nyingĩ ndigĩtie ũguo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũigithia ni ukuhura namba ya thimu ni 0715 999909 na producer rugwicire no njikirire adio nigetha riu tukirikie. God bless you so much na ntumwendete muno. O hau ni ukona building etagwo Emco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei ni 160 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed uko karibu sana na mharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa asanteni sana ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Caimo K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigwa we haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha kithioko kuma haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of
Tayari Lands and Housing. Ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira. Ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko. Kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye. Na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno. Ngakwira ni tauni njega, tauni ikurite muno. Gutire kindu utangiona Kithioko, kindu o giothe ungienda. So nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera. Broti ici cia tayari stikaraga. Mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda. Ino haha mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini. Mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina ma neighbor, kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina mathukuru, kundu kwina indo ciothe irio rabatara. Ungienda kurima guku no urime, ni urakiona uria irio cireka. Ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha. Withike na ihenya. Namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09. Ungienda guka ofisi ci haria Thika, ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni uko na building etagwo Emco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya tayari ku bei ni 160 broti ya 50 by 100. Iyo ni cash hamwe na title. Wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50, balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed. Uko karibu sana na muharakishe stigathire. Ndugetikira gutugwa murata wakwa. Asanteni sana. Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire. Muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno. Thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira. Ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko. Kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye. Na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno. Ngakwira ni tauni njega, tauni ikurite muno. Gutire kindu utangiona Kithioko, kindu o giothe ungienda. So nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera. Broti ici cia tayari stikaraga. Mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda. Ino haha mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini. Mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina ma neighbor, kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina mathukuru, kundu kwina indo ciothe irio rabatara. Ungienda kurima guku no urime, ni urakiona uria irio cireka. Ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha. Withike na ihenya. Namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09. Ungienda guka ofisi ci haria Thika, ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni uko na building etagwo Emco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya tayari ku bei ni 160 broti ya 50 by 100. Iyo ni cash hamwe na title. Wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50, balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed. Uko karibu sana na muharakishe stigathire. Ndugetikira gutugwa murata wakwa. Asanteni sana. Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire. Muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno. Thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira. Ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko. Kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye.
na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutire kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha ramine ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo